Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 14 mweri wa gatano mwaka wa 2024, tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria makĩria ciĩgiĩ ndereti ya maũndũ marĩa marehetwo kana mendekithia megiĩ finance bill kana ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa yendekithĩtio nĩ thirikari. Kwĩna mendekithia maingĩ marĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra gũkorwo ĩkĩũngania igoti nĩgetha bajeti ĩgĩthomwo mweri twerekeire, thirikari ĩkorwo ĩkĩmenya ũrĩa ĩkũngania mbeca cia gũtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere na nginya kũrĩha ngombo iria tũrĩ nacio tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. No mbere ndaya tũkwamba tũingĩre mohoro-inĩ. Nĩ ngatho. Na rĩu nĩ ihinda tũthiĩ kaunti-inĩ itiganĩte tũrore marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mwahũ ũmwe wa ambunge a mũng'ethanĩro wa Azimio hamwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba nĩ makumithĩtie ambunge arunao nĩ gwĩtĩkĩra kũhonokia minista wa ũrĩmi Mithika Linturi. Ambunge aya maugĩte nĩ thoni kuona mawoni marĩa mothe maraheanĩtwo hĩndĩ ya rĩendekithia rĩa kũhagũra Linturi matinekĩrĩrwo. Serikali ili iweze kutufanyia, for example, tuko na kazi kama hii sasa imepatikana hapa. Hii riboti ĩrĩa matwĩra nĩ atĩ yonania Linturi ndarĩ na mahĩtia. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩna bataraitha ĩyo rĩ, ĩyo ndagũrĩte rĩ, ĩtahanaine na bataraitha iria ingĩ rĩ, na nĩ ndahũthĩrire mbeca rĩ, na mbunge nĩ oiga Linturi ndarĩ na mahĩtia rĩ, ngarĩhwo nũ hathara ĩyo? Mĩgũnda nĩ mĩingĩ mũno yaitĩrĩirio bataraitha ĩyo, ĩmwe yayo irio ikĩhuna, ĩmwe yayo irio ikĩaga kũmera, na hathara ĩyo ĩna mũrĩmi. Mũrĩmi ũrĩa wagũrire bataraitha ĩyo rĩ, e moko-inĩ mau. This matter was not about whether Linturi was pure or was white. It was about the perception and the reality on the ground that as the minister in charge of the Ministry of Agriculture, there were fake fertilizers which were being given out to Kenyans, and Kenyans complained themselves. So I was hoping that the select committee would basically use that to send Linturi home. It does not make sense that we can have a system where 7 members sit somewhere and come up with a decision to render all the evidence that was presented to the House as unsubstantiated without even giving the House an opportunity to interrogate and agree with them. Kama wabunge, moja ya kazi yetu ni oversight. Na tumefanya oversight na tukaufanya uchunguzi, tukaona huyu anafaa kwenda nyumbani. Naye anarudishwa hapa kupitia mikono ya watu 7. Thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, mũingĩ nĩ ũkũheo kamweke ga gũtũma mawoni mao igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma ndereti ya kĩgĩna, na thutha ũcio kamĩtĩ ya kĩgĩna yanjĩrĩria gũtabania gĩikaro kana cikaro cia gũthikĩrĩria wendi wa mũingĩ igũrũ rĩa ndereti ĩno ya kũngania magoti. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ nĩwe Kuria Kimani augĩte indo imwe ta mũgate kũgathĩkĩrwo magoti ma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nĩ kũhonokia mbeca iratĩmĩra ciringi bilioni 300 iria thirikari ikoretwo ikĩrũgamĩrĩra indo ici itarĩhagĩrwo magoti. There has been a lot of tax expenditures around exemptions. So the bill proposes to move very many items that were previously zero rated to tax exempt. And this will save, you know, we spend around 293 billion shillings every year on tax expenditure. And now the impact assessment of this is that this is not necessarily transferred to the value of the consumers. And so that is why there is a raft of proposals now to delete all this from from zero rate and now make them exempt. Of course, now, and that also includes moving bread from zero rated to VATable. I think bread is moving to be a VAT. But I think a lot of a robust conversation we need to have is on motor circulation tax. And we welcome members of the public on their views about this. So the import, of course, is not just to generate revenue, but also take care of remissions. I would like to inform the public and assure them that the exercise of public participation is not an exercise in futility, that there are actually changes that will happen. However, again, when you're looking at the changes, we have to look what are the numbers. And that's why I'm encouraging this conversation. Let's not just have a conversation about the revenue. Let's also have a conversation about what that money is going to do. So as we have a robust conversation about what we are being taxed, please check on the budget where that money is going to and have your voice heard. So while you feel that that money is going to waste, please go and have your views be heard. So that at the end of the day, we must balance the budget. You cannot pass the budget like this and without financing it. So we have to do that balancing act. So I encourage the conversion of both, not just the taxes, but also the expenditures. Abunge a mwahu wa Kenya Kwanza nĩ morĩtie mũingĩ matũũra-inĩ wĩtĩkĩre kũheana mawoni mao igũrũ rĩa mendekithia ma ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũkĩte ĩrĩa ĩratarĩria ũrĩa thirikari ĩkũngania magoti. No nao arunao a bunge a Azimio nĩ makũmithĩtie thirikari nĩ kũgathĩkĩra mũingĩ magoti makĩrũku makĩria magoti ma mũgate na ma nduthi. Serikali ili iweze kutufanyia, for example, tuko na kazi kama hii sasa imepatikana hapa. Hii kazi inahitaji pesa. Na mimi waambia wananchi, serikali haina pesa yake, na serikali sio nyumba, sio kitu imekaa mahali, serikali ni sisi. Kwa hivyo kuweza kugharamia haya itabidi tunarudi tu kwa mwananchi. Ile pesa inatoka kwa mwananchi ndio inagharamia kutujengea barabara, kujenga daraja kama hii, na yale mambo yote tunaona kwamba inafanywa na hiyo tunaita serikali. Na serikali ni sisi. To say that Kenyans should be patient, because this bill is in its early stages. It will still come to Parliament. And more than coming to Parliament, there will be public participation. The Finance Committee will go around the country and they will seek views of Kenyans. And I know as Parliament, they will respect the views, as Parliament will respect the views of Kenyans. So Kenyans to be patient, let the bill come to the House. We'll debate it, and even before debate, it will have gone to public participation. We can't have a finance bill like this. Haiwezekani. Hakuna Mkenya anaweza kuafford. Ukiangalia hivi sasa wameongeza kila mahali. Hata usafiri. Hii tunaita kama kitega uchumi cha wale mahustlers, pikipiki. Pia zimeingia, zimeenda juu. Huku ukiangalia wale wanasiasa wa pande ile Kenya Kwanza wako busy sana na kununua machopa wakijitayarisha. The vehicles are taxed both at importation and generally during the usage of the vehicles, because all spare parts are taxed. Yes, fuel is taxed. Everything to do with motor vehicles is taxed. And now to come up with a new tax on motor vehicles is really to make it impossible for people to own vehicles. The finance bill that will be coming soon is going to hurt Kenyans economically. And the income, the surprising thing is that the income is constant. So you cannot increase the expenses of Kenyans without increasing their income. Na riu tugitigana na icio cigie ndereti igie kigina kia mwaka wa 2024 mwaka wa 2025 tuthie kuri mihuro na andu aria mathamitio kuma miciini yao mwena wa Nyeri kurumirira mbura nene iria ikoretwo ikiura matura-ini matiganite guku bururi-ini ni mamukirite uteithio wa irio na nguo kuma kuri gikundi kia Nyeri Veterans. Aya mateithitio ni aria marethete wigitio cukuru-ini wa Thunguma na Githiro no riu mathamirio wabici-inĩ cia Chifu. Theuri wa Mbogo arĩ na riboti ĩno makĩria. Bamĩrĩ makĩria ya 200 iria ihutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Nyĩrĩ nĩ magunĩkĩte na ũteithio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Nyeri Veteran. Members othe nĩ merutĩire, maruta ciringi yao, magũra irio, magũra nguo, magũra mĩrengeti, na tuge indo icio twarehe nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ augĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũheana ũteithio ũyũ kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ guothe kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Tiga maĩ nĩ kũgĩaga mathĩna ma mĩaki, nĩ kũgĩaga maũndũ maingĩ matũmaga andũ mathame mĩciĩ yao. Ũguo nĩ no njũrie thirikari kũgĩe na mũtaratara mwega wa kwa rescue centers nĩgetha hĩndĩ ciothe mũndũ mũkenya angĩgatuĩka nĩ ona thĩna akona ha kũũrĩra. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ anyitĩte mĩhonge-inĩ ĩtiganĩte makĩũria mũingĩ gũkorwo na ũmenyereri hĩndĩ ĩno kwĩna mbura, na arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũbanĩrio nĩ mũiyũro makĩũrio mathame. Andũ aya arĩa marĩkĩtie gũthamio kuma mathukuru-inĩ ma Gĩthiro na Thũngũma kũrĩa maraikaraga nginyagia mawabici-inĩ ma cibũ magĩtũgĩria ũteithio ũyũ. Tũkomaga kũndũ kũmwe ithuothe na ciana, tũkĩheo kĩrathi kĩmwe nĩkuo tũkomaga, twaraga macuka thĩ, tũtikoragwo na mamatĩrĩthi ma gũkomera, twakaĩra andũ magatwĩra magũtũrehera makatoni ma gũkomera. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa yahandwo mĩtitũ-inĩ nĩ yagitĩrwo nĩguo ũkũre, Minista wa mĩtitũ Soipan Tuya augĩte gũtirĩ mahiũ megũcoka gwĩtĩkĩrio kũrĩithio mĩtitũ-inĩ. Agĩtongoria mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ mwena wa Ngong'o, Tuya augĩte muoroto mũnene nĩ wa gũtigĩrĩra mĩtĩ birioni 15 ĩrĩa ĩrongoreirie kũhandwo gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032 nĩ yakũra. Mwandĩki witũ wa mohoro Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria bata wa ũhandi wa mĩtĩ, minista wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ Soipan Tuya augĩte nĩ marũgamĩtie ũrĩithia wa mahiũ mĩtitũ-inĩ ya thirikari, akiuga mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhandwo ĩkoretwo ĩkĩanangwo nĩ mahiũ na ũguo wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta ũkorĩra thĩ. Mambo ya kulisha mifugo kwa misitu ya serikali hiyo imetupiliwa mbali na ni kwa kupitia sera ya serikali, na ni kuwasihi wananchi, tafadhali mshirikiane na Kenya Forest Service tuweze kuondoa mifugo yote kwa misitu ya serikali. Makĩaria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ 13,000 irĩma-inĩ cia Ngong'o kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, oho augĩte nĩ wega mĩhaka ya mĩtitũ kũrũmbũiyo nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnaingĩra mũtitũ-inĩ. Mũnene wa watho Justin Muturi arĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa mũingĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthemana na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. We are dealing with a matter of life and death, climate change, mitigation. And we believe that it's not just about the communities being mobilized, but also being educated on the importance of planting and growing trees. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku akiuga kũrũmĩrĩra itemi inene rĩa ũhandi wa mĩtĩ harĩ njĩra 17 cia njũĩ iria irahingĩkĩte, inya ciacio nĩ njoku. Kwa awali tulikuwa na chemichemi 17 ambazo karibu zote zimekauka. Sasa tumeona 4 zimerudi na tuko na imani tukiendelea hii upanzi wa miti chemichemi zetu zote 17 zitarudi, ambayo Kiserian Dam itakuwa na permanent water source. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Atungati a arwaru hamwe na aruti wĩra angĩ 80 a ũgima wa mwĩrĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra na kandarathi mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa UHT nĩmorĩtie thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua kũmakindĩra iturwa-inĩ ciao. Atungati acio mandĩkĩtwo nĩ thirikari nene rĩrĩa kwarĩ na mũtuthũko wa COVID-19. Simon Ngure ena ũhoro ũyũ makĩria. Ria hĩndĩ ya mambũra ma gũkũngũĩra gũtirĩhwo gwa kiumia kĩa ateithĩrĩria arwaru mwena wa Olkalou, aruti wĩra acio maugĩte ona thengia wa kũruta wĩra mũnene hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũtirĩ ona ũmwe wao wandĩkĩtwo ta mũruti wĩra wa gũtũũra. Koguo nikio tukuragia thirikari na nginya gavana witu tumuririe andu acio ni undu uria mararuta wira na mararuta ta yangi ni wega mangiandikwo kindu gitagwo permanent and pensionable. Kandarathi ciao cierekeire gukinya muthia mweri uyu ugithira na riu ni makaire thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumahe mweke wa mbere riria ikwanirira mieke mieru ya mawira. Tondũ ithuĩ already nĩ tũkĩninĩte probation, nĩ tũikarĩte for more than 3 years, of which rĩu twĩ the fourth year. Mateta mao mokĩte o rĩrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Nyandarũa matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Root Cause nĩwe Wanjirũ wa Kanũri makinyĩrĩirie bata wa thirikari ya Nyandarũa kwandĩka wĩra arigitani makĩria. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na county government ya Nyandarua nĩ ĩrĩa tũgwĩta na gĩthũngũ preventive and promotive health care. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha na seneta wa kaunti ĩno John Methu nĩ morĩtie thirikari nene gũikũrũkia mũbango wa wandĩkani wa arigitani aya a UHC kũrĩ thirikari cia matũũra. Thĩinĩ wa summit ĩrĩa twĩrĩganĩte na national government nĩ twaririe na president na tũkĩmũria arũgamĩrĩre UHC kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩgetha ithuĩ ta counties tũkorwo twahota gũthondeka budget nĩgetha tũ take over. Andũ acio matiagĩrĩirwo gũtũũra me contract. Kiumia kĩa ateithĩrĩria arwaru gĩkũngũyagĩrwo arĩ ta njĩra ya gũtĩĩa na kũririkana mwanjĩrĩria wa ũtungata wao mwaka-inĩ wa 1800 Florence Nightingale kuma Ngeretha. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na thutha wa riboti ya mundu ugwitwo Simon Ngure kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ ihinda rĩega rĩu tũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra mendekithia marĩa marekereirio nĩ thirikari megiĩ watho wa kĩgĩna. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mũcoki na mũgeni wake. Thengiũ mũno wa Mbui na matũtwarithia wega mwena ũcio wa mohoro. Mũthenya ũmũthĩ ndereti ĩrĩa twĩ nayo ĩgiĩ mendekithia marĩa matamanĩtio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri ma ũngania wa magoti na gĩthũngũ nĩ Finance Bill 2024-2025. Ũyũ nĩ watho ũtemanagio kũrĩa mbunge o mwaka o mwaka, thirikari ĩgĩtanywo gũkorwo ĩkĩũngania magoti kuma honge-inĩ itiganĩte nĩgetha ĩhingie maũndũ marĩa manene merĩ. Wa mbere nĩ kũhingĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Makĩria ya ũguo, ngombo iria tuoete tũrĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tũkoragwo tũgĩcirĩha mahinda kwa mahinda o rĩrĩa ihinda rĩa kũrĩha ngombo icio rĩakorwo rĩgĩkinyanĩra. Nĩkĩo thirikari yũnganagia igoti kũhĩtũkĩra mamwe ma mendekithia marĩa ĩrehaga o mwaka o mwaka, kwa mũhiano marĩa matamanĩtio mwaka ũyũ. Mwena ũyũ wa studio niĩ ndĩna mũtaaramu wa mathabu kana economist na no wakiri tũgũkorwo nake mwena ũĩkaine ta Robert Kamwara, tũgĩthathaũra maũndũ maya. Ningĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna ageni angĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ Wambui kahinda gatarĩ haraya. Makĩria ya ũguo ririkana nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara matũũra-inĩ matiganĩte tũmenye mũingĩ ũrauga atĩa igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma kĩgĩna. Karibu sana bwana Kamwara gũkũ studio gũkũ Inooro, thengiũ mũno makĩria. Hihi tũkĩanjĩrĩria mbere ya tũgĩthiĩte kũrĩa matũũra-inĩ tũmenye ũrĩa mũingĩ ũrauga, ũngĩringithania atĩa watho ũyũ mwerũ na ũrĩa ũrahĩtũkirio mwaka ũcio wakorwo wahĩtũka wa 2023? Nĩ wega, watho ũyũ umĩte mwaka ũyũ nĩ ũrageria kũ balance kana gũtukania sector ciothe. Nĩ ũrageria gũtindĩka kuona kana no mahote kũngania igoti, na hena maũndũ maingĩ mega na hena mangĩ maritũ ma gũtindĩka andũ, na nĩ wega andũ kũ balance maũndũ mothe nĩguo tũhote kuona thirikari kana nĩ kũhota kũngania mbeca ĩhote gũtwarithia thirikari ũrĩa yagĩrĩirwo gũtwarithio. Na he maũndũ meho maigana ũna merũ marehetwo, ũhoro wĩgiĩ mũgate ndwarĩ ho, ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma kũgũra nduthi matiarĩ ho mwaka mũhĩtũku, ũhoro wĩgiĩ mũno makĩria data na ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. Kuongerera igoti harĩ mũno makĩria ũhũthĩri wa thimũ na ũhoro wĩgiĩ internet rĩ, na thirikari ĩno ĩkĩingĩra nĩ yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩgeria kũgacĩrithia mawĩra harĩ mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra internet. Ũndũ ũcio ũkũhutia mawĩra macio na njĩra ĩtariĩ atĩa? Nĩ kũhutia tondũ ũngĩrĩhio mbeca kana ũngĩongererio mbeca cia igoti wagũrĩte thimũ kana weka service cia digital, ona ũkĩenda kwendia service icio no nginya wongerere bei. Na hena muongerero wa mbia, kĩndũ ta digital transfer ya mbeca, Ũngĩenda gwĩka ũtwarithia ta andũ a nduthi arĩa matwaraga irio mũciĩ kana arĩa matwaraga ndawa kana kũndũ, no nginya mongerere mbeca hau service-inĩ icio ciao, na hau nĩ kũhinyĩrĩria mũkenya tondũ nĩ kuga bei nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Na gũkũ kũngĩ mbeca ciaku okorwo wĩ mũndũ mwandĩke, ona kũu nĩ watinio mbeca cia kĩrĩa pay as you earn kuongererwo. So no nginya tuone ũrĩa tũkũ balance indo icio, no nĩkĩo twĩna kĩndũ gĩtagwo public participation kana kũngania maoni ma mũingĩ, na nĩkĩo ta wakiri tũngĩenda kuga public participation ĩyo kana mũnganio ũcio nĩ ũrekwo ũrĩa wagĩrĩirwo. Yes. Na tũgĩthiĩ na mbere harĩ mĩario tũgũkorwo tũgĩthaka kahinda gatarĩ haraya, no ũrĩ ta mũtaaramu wa mathabu na hau ũrĩa wakirire haha hau wakirire, nĩ tũgũka kahinda gatarĩ haraya, mũtaratara wa kũharĩria finance bill ũtabanagio na njĩra ĩtariĩ atĩa nĩgetha thirikari ĩmenye haha nĩho tũgũkorwo tũkĩongerera magoti, haha nĩho tũkũnyihanyihia, kũiganania kũu gũtabanagio na njĩra ĩtariĩ atĩa? O mwaka hena kĩrĩa gĩtagwo estimates, na thirikari ĩna mbeca iria ĩrenda gwĩka kĩrĩa gũkusanya, na mwena ũyũ ũngĩ hena kĩndũ gĩtagwo appropriation. So o mwaka no nginya minister wa finance ageka ithabu rĩake, akonania ici nĩcio mbeca ici iria arenda, na akonania kũndũ kũrĩa cingĩhota gwĩka kĩrĩa kuma, na kuma hau makaheana projections ciao. Nĩkĩo mathiaga bunge makauga, minister akauga ndĩrenda gũkusanya mbeca ici, na kũrĩa ndĩrona nĩ ndĩrona mbeca ici no ciume handũ hana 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 na hana. Na wathiĩ bunge, ambunge maka debate, makauga ĩhĩ, hau ũrenda gũthiĩ hau ti hega tondũ hau nĩ ũkũhinyĩrĩria mũkenya. Na hau ĩyo nĩyo stage tũrĩ thaa ici, tondũ minister nĩ aheanĩte estimate ciake, na kĩrĩa tũthiĩte rĩu nĩ andũ a bunge mauge haha, tondũ ambunge nĩo makoragwo na hinya voice ũcio itũ, kĩwatho. Hinya ũcio wa kĩwatho nĩ tũmahete kũringana na katiba, tũmahete power ĩyo ya kwaria. Arabu kuma hau ĩthiĩ kwa mwananchi, mwananchi auge ĩhĩ, haha ti hega, andũ a nduthi mauge haha ti hega, nĩtwahinyĩrĩrĩka, andũ aruti a wĩra makauga kĩna kĩna, arabu bill ĩyo ĩgatwarwo bunge ĩgakorwo law. Arabu kuma hau okorwo kwĩna handũ yathire ĩtanathiĩ wega, tũgathiĩ igoti-inĩ, tũkarehe tukauga act ĩno yarehwo ya finance ti njega tondũ wa kĩna kĩna kĩna. Na nĩkĩo tũrenda kuga tũrenda kũ limit gũtindaga tũgĩthiĩ igoti-inĩ, tondũ okorwo public participation kana mũnganio ũcio wa kĩrĩa nĩ ũrekwo wega, tũgũtigana gũtiga o hĩndĩ o hĩndĩ tũgathiaga igoti kũrũĩra maũndũ manini manini. Ĩĩ. Thengiũ mũno mũgeni twĩ nake mũkĩra ũyũ wa studio nĩ mũtaaramu wa mathabu, na makĩria ũguo nĩ wakiri. Tũkorwo tũkĩrongoreria ngũbia icio cierĩ iria ekĩrĩte. Wona twacokeria tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mũingĩ gũkorwo ũkĩheana mawoni igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma kĩgĩna, tondũ ũcio nĩ ũndũ wathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri wa Kenya. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, nĩ akorwo agweta ũhoro wĩgiĩ atwarithia a nduthi twĩ nao gũkũ studio. Wambui, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno mũcoki ũrĩ mwena ũcio wa studio, na nĩ toguo agĩkorwo ũkiuga mwena ũyũ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Ngarama Karano ũrĩa ũgĩkoragwo thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa njohi. Noho no tũrĩ na Charles Gĩcĩra ũrĩa nake nĩ mũtwarithia wa nduthi woma, na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna. No mbere ndaya ndenda twambe tũthiĩ kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Kajiado tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩari akorwo agĩtũtarĩria mũingĩ wa mwena ũcio wa Kajiado ũrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna. Wacuka, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Na nĩ ma otoguo wagĩtarĩria, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, na kũrĩa ona ithuĩ tũkĩrĩ cemba harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaikia mũhwa witũ wegemainie na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari a gũkũ Rongai, na nĩ megũkorwo magĩtũtarĩria hihi ũhoro wĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nginyagia mwaka-inĩ wa 2025, hihi makoretwo magĩkĩwoya atĩa harĩ na mamwe ma mendekithia marĩa makĩrĩ ho thĩinĩ wa watho ũcio wa kĩgĩna, arĩ mamwe ma wongerereku wa marĩhi ma igoti kũrĩ indo itiganĩte. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao na nĩ megũkorwo magĩtũtarĩria hihi o nĩ mataũkĩirwo ũhoro wĩgiĩ watho wa kĩgĩna. Ũgũtwanjĩrĩra na rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Wacuka wa Mathenge, mũikari wa gũkũ Kajiado, na ndĩ o mũteti na mũhũri biacara wa matatũ. Harĩ na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 2025, hihi we nĩ ũkoretwo ũgĩtaũkĩrwo marĩa marĩ watho-inĩ ũcio? Reke njuge kaingĩ mũndũ aroraga harĩa hamũkonie, tondũ kwĩragwo mũikari gĩtĩ gĩtina nĩwe kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Niĩ kũringana na harĩa ndĩronire hatarangenia, kũratuĩka thirikari ĩna mũjadara wa kuongerera marĩhi Ma extra licenses kũrĩ mũndũ wothe wĩna ngari. Nyambe njuge ta rĩu, koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga andũ a matatũ nĩ magũkorwo makĩongererwo an extra license. Niĩ ndĩna gakari gakwa nĩ ngũkorwo ngĩrĩha igoti extra. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũkĩrĩha insurance thirikari nĩ ĩrĩhagwo, nĩ yoyaga mbeca ho, tũkĩrĩha maguta nĩ yoyaga ho, nĩ tũcokaga tũkarĩha akorwo nĩ matatũ mbeca ingĩ cia license ciĩtagwo withholding tax. Kaĩ thirikari angĩkorwo nĩ ĩrenda kũrora andũ ao ũrĩa kwagĩrĩire, kaĩ matangĩgĩcokia road license ĩiki ĩrĩa twarĩhaga? Rĩu ĩno marauga atĩ anga value ya ngari yaku 2.5% ũkorwo ũkĩrĩhĩra insurance, ũkĩrĩha through insurance. Ningĩ marenda gũtua insurance matuĩke nĩo marĩoyagĩra thirikari igoti nĩkĩ? Ũcio ti mũjandara mwega. Nĩ tũkuongererwo nginya marĩhi ma cukuru. Mongerera marũa mangĩ rĩ, gũtuĩke ũguo insurance nĩ ĩrarema rĩ, ta thaa ici ngari ta ĩrĩa yakwa ĩkomete harĩa nĩ ũndũ wa kwaga insurance, ĩgatagĩrwo insurance ya wiki ĩmwe, ona mwene nĩ araremwo kũmĩgatĩra. Gũgĩtuĩka atĩ nĩ ĩrongererwo mbeca icio cingĩhe makĩria ma ũguo rĩ, ona nginya wĩra nĩ ũkũrema na customer arĩa mũkua ndũngĩũka kũmwĩra atĩ nĩ wongerera mbei tondũ nĩ ũrongereirwo igoti, mũtingĩiguana. Ũguo ũkora rĩu okorwo ũrathũkũma ciringi 100, 100 rĩu nĩrĩo rĩranyiha. Rĩu ũkinya handũ wĩra ũkorwo ũkĩrema, na koguo nginya uchumi mwenyewe, sekta ya matatu ĩkoragwo ĩkĩnyitĩrĩra handũ hanene mũno, no rĩu yatuĩka atĩ nĩ ĩrahutio mwena ũcio, na nĩ andũ aingĩ mũno mategũkorwo me wĩra tondũ ene ngari nĩ ngari megũkomia, na makomia ngari maremererwo rĩ, youths arĩa aingĩ mandĩkĩtwo ngari-inĩ icio megũkorwo magĩthiĩ kũ? Yes. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wakwa wa Inooro TV. Ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ Rongai. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, na handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ ngetĩka Wacuka. Nĩ ngatho mũno Wacuka ũrĩ mwena ũcio wa Kajiado. Na mũthenya wa ũmũthĩ toguo tũgũtarĩrie nĩ atĩ tũratwarithia na mbere ndereti ĩgiĩ watho wa kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ wa 2024, mwaka wa 2025, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria nawe Mr. Karanu, ũkorwo ũgĩtwĩra ũkoretwo thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa njohi. Tũtanarika thĩinĩ wa ndereti ya watho ũrĩa ũrekereirio ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, hau kabere mũratwarĩtwo na njĩra ĩrĩkũ nĩ magoti rũhonge-inĩ rwanyu rwa wonjoria? Niĩ ndikoretwo ngĩendia njohi tu, nĩ ngoretwo na wonjoria, nĩ ngoretwo ngĩ manage property. Koguo nĩ ndĩtwo na landlords na tenant, na nyonaga ũrĩa marĩhaga nyũmba na ũrĩa andũ mahinyĩrĩirio, ũrĩa mena nyũmba, ũrĩa marathiĩ na makĩrĩha magoti macio ma house rent, ma rent o mweri. Na niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, basically hona itakĩrĩ economist rĩ, atĩ igoti anakorwo nĩ kĩndũ gĩteithagia thirikari rĩ, rĩu tũrĩ mũndũ wa kawaida nĩ mũhinyĩrĩrie, tũraiga cost of living ya igũrũ mũno. We are all crying. Rĩu ningĩ nĩ woka na maũndũ mangĩ, cost ndĩnanyiha, na handũ henyihe addresswo rĩ, nĩ magoti mangĩ mongerereka. Koguo ona ũngĩkorwo ũtagĩthomeire rĩ, ithe ndũgũkĩona mũndũ ũrĩa athiĩ kũhinyĩrĩrĩka. Number two, my understanding, tondũ niĩ ndarĩ mũteti rĩmwe, been a chairman of a county, Kiambu, that is before the new constitution, na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, ona mo magoti maya ũngĩmarora rĩ, nĩ mabatiĩ kũrorwo rĩrĩa matua kũrutwo rĩ, nĩ amarutaga maingĩ regionally and even communities. That is political aspect of it, tondũ wata kũrigwo atĩrĩrĩ, no ũcoke still nĩ ũhoro ũcio mũjadala nĩ ũkĩte atĩrĩrĩ, ona marutwo ũguo rĩ, arĩa marutaga mateithĩkaga atĩa? Tondũ it's a give and take, na DP nĩ arakiugire ũguo gwĩtwo Gachagua the other day. Koguo niĩ ndĩrona magoti maya mothe rĩ, mena ũteti, tondũ ũngĩkorwo we mũndũ bũrũri ũyũ rĩrĩa tũroire tũraunĩire DU tũraunĩire President Ruto rĩ, maroigire wĩna thĩna mũno, nĩ bũrũri mũthĩni, gũtirĩ kĩndũ matigĩrwo. Nĩ tuonetwo mũndũ mũrwaru, mũndũ mũrwaru ndũngĩmũhe gĩtheri, no nginya ũkĩmũhe gacũrũ, ũmũhe kĩndũ agĩe hinya, nĩwanyita, nĩgetha ũcoke rĩu kuma hau wambĩrĩrie kũmũhũthĩra. Rĩu ĩkorwo bũrũri witũ wĩna thĩna rĩ, nĩ tawe ũkĩrĩrio nĩ school fees, coke mũndũ akwĩra wakĩre andũ nyũmba ya ngoroba yaku mũkomage. Koguo akorwo nĩ gũkĩra tũrokĩra rĩ, tũtwarwo kahora, tondũ rĩu wagũtha mũndũ ũrokĩra rĩ, athira we rĩ, ta ng'ombe hũtu rĩ, ona ĩkorwo nĩ yuma iria rĩngĩ yahũna rĩ, ĩngĩhũta karia kanini rĩ, ũthiĩ na mbere na kũmĩkama, ndũramĩhe mirio rĩ, ĩkue rĩ, nginya kau kanini ũkaruta kũ? Hihi no tũtarĩrie magoti tuge biacara-inĩ yaku ya, ya wendia wa njohi, nĩ magoti marĩkũ mũkoretwo mũkĩrĩha kwa ihinda rĩrĩ? Rĩu rĩ, magoti wambe ũmenye licenses nĩcio maũndũ marĩa manene mũno mũno. Ũrĩhe county, ũrĩhe he magoti metagio. Ũrehe okorwo nĩ music industry no no mekũira mbia kũu, akorwo nĩ nyamũ iria ironagwo TV-inĩ, akorwo na ũcoke ũmenye thirikari yothe ta rĩu ithuĩ, akorwo nĩ thirikari ya borithi nĩ ta matatũ, no nginya andũ acio maiyĩre mbia kũu. Ũgakora andũ acio wĩra ũcio wothe waruta hathara, ũrute thitima, ũrĩhe mũndũ wa wĩra, mũborithi aiyĩre mbia, kanjũ ĩgĩre mbia, wendia njohi ĩno rĩu naiguire turnover nonyita, ũgakora wĩra ũcio wothe ndũrĩ kĩndũ ũrona. Coke ũrĩhe mũndũ wa wĩra. Rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩ, mawĩra maya mangĩthiĩ makĩhinyĩrĩkaga marekũrutĩka rĩ, ngorwo nyandĩkĩte andũ atano bute rĩ, kana nyihie rĩ, nĩ economy ndathondeka. Another thing, niĩ ndakorirwo kuo hĩndĩ ya Kibaki, rĩrĩa okire Kibaki, rĩrĩa bengi cioimagĩra bara ũkahingũrĩrwo akaunti wĩ bara nonyita, ũgacoka ũkerwo ũgĩre rũni, gĩtĩ gĩaku gĩoka gĩa sofa set na TV ĩkahũrwo, ũkaheo karũni, ũgathiĩ ũkahingũra wĩra, kawĩra kanini ka jua kali, waruta wĩra kare kwa ramari, ũkandĩka mũndũ ũngĩ. Rĩu na thirikari ĩcoka kũiyĩra mbia rĩ, no ta ng'ombe hũnu, Reke tũthiĩ ona ũngĩmĩkama ndũngĩigua gũthĩna. Rĩu ĩno yakĩhũtio rĩ, ĩcoke ĩtindwo nyondo-inĩ rĩ, yakua thirikari ĩno ĩkaruta mbia ku. Ndenda tũthiĩ kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Gĩcĩra, ũrĩ mũtwarithia wa nduthi. No nyende ũtwĩre ũkoretwo wĩra-inĩ ũcio kwa ihinda rĩigana atĩa, na thaa ici rĩ, nĩ andũ aingĩ makoretwo makĩingĩrĩra wĩra wa gũtwarithia nduthi ta ũrĩa tuonaga mĩaka ya na hau kabere? Thengi mũno Wambui, na mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka ta andũ a bodaboda tũ nĩgetha na ithuĩ tũgehete kũruta uge witũ wĩgiĩ ũhoro ya finance bill. Na tũguga njĩtagwo Charles Gĩcĩra, mũtongoria wa bodaboda. Na niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ, na ti ũndũ ũrĩa ingiuga, nĩ ũndũ ũrĩa nginya andũ akwa makoretwo makĩaria, na nginya mũira wa njũkĩte haha aingĩ ao nĩ mekũnjĩrĩte thiĩ uge ũndũ mũna tondũ nĩguo ithuĩ tũroiga. Hĩndĩ ĩrĩa mwana e mũnini na nĩ waciara mwana waku, mwana ũcio nĩ abatiĩ kũrorwo mũno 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 hĩndĩ ĩrĩa arĩ o mũnini, na maitho maku matibatiĩ kuma kũrĩ we nginya hĩndĩ ĩrĩa agakĩgimara arekererio athiĩ akahote kwĩrutĩra wĩra arĩ we mwenyewe. Ithuĩ atwarithia bodaboda tũhana mwana ũcio kũrĩ thirikari, nĩ ithuĩ twĩ mwana wa thirikari, no rĩu thirikari nĩ yambie gũtũkuithia maĩ, thirikari nĩ yambie gũtũrutithia wĩra, na tũtirĩ tũragimara akũruta wĩra ũcio. Ũndũ ũcio ndagũgweta nĩ tondũ niĩ ndambĩrĩirie gũtwarithia bodaboda 2017, 2016 2017, na nĩguo kĩhinda kĩu gwakoretwo bodaboda ciambie kũingĩra gũkũ Nairobi na njĩra nene mũno. Na bodaboda hĩndĩ ĩyo twagũraga 125,000. Ũmũthĩ ũyũ bodaboda ĩrarugwo 189,000. Look at that. 199. Na ũngĩrora gap ĩyo ti nginyu mĩaka 10. Rĩu thaa ici thirikari nĩ ĩrarehe motion finance bill ĩrĩa kuongerera nduthi icio twambie kũigũra almost 250,000. Na nginya kuma hĩndĩ ĩyo twagũraga nduthi icio 125,000. Mwana bodaboda wa kawaida ndahotaga gũthiĩ kwĩgũrĩra nduthi. Athiaga gwĩ kambuni ici nacio ningĩ ituĩkĩte aici, akoya nduthi ĩyo na rũni, arĩhage kahora kahora, nduthi ĩyo akamĩrĩha kuma 125 to 200,000. Rĩu ũmũthĩ ũyũ na hĩndĩ ĩyo deposit ĩrĩa mũndũ arutaga nĩgetha aheo nduthi ĩyo nĩ 20,000. Thaa ici mũndũ araigĩrĩra deposit ya 49,000 nĩgetha ũrĩhae ciringi 600 o mũthenya, nĩgetha nduthi ĩyo ũmĩrĩhe almost 400,000 ĩtarĩ na finance bill ĩno Tondũ tũrarĩrĩria. mũraheo na interest ya mbeca cigana? Rĩu na nĩkĩo igua ndagweta hau ndauga kambuni ĩrĩa ĩratũhe nduthi ici nayo nĩ mĩici, nĩ mĩkora, tondũ ona tũtiũĩ, tũtirĩ tũramenya, na ũhoro ũcio ndĩũtwarĩte mbunge, wĩ mbunge thaa ici, tondũ nĩtũrenda kũmenya marahũthĩra watho ũrĩkũ wa gwĩkĩra interest thĩinĩ wa gũchanjia andũ aitũ nduthi-inĩ icio. Na ũndũ ũcio nĩ tũraũcukuma mbunge, wĩ kuo thaa ici, nĩ ũrathiĩ na mbere. Rĩu ũkarora ũkona atĩ nyamũ ĩno finance bill ĩgĩtuĩka nĩ ĩkũhĩtũka thaa ici, andũ a bodaboda, ũhoro wĩgiĩ kũgũra bodaboda ũngĩamba gũthirĩra hau, na ũmenye atĩ, na ũmenye wega atĩ thirikari ndĩngĩhota kwandĩka anake aya maraka map. Anake aya aingĩ mararĩkia thukuru, nginya angĩ nĩ arimũ, maratiga wĩra wa arimũ, akona wĩra ũyũ nginya ndũrĩ na mbeca, akagũra nduthi we mwenyewe athũkũmĩre ciana ciake. Ũguo nĩ kuonania atĩ wona finance bill ĩno ĩngĩhĩtũka thaa ici, na nĩguo ngwenda kwĩra andũ akwa, tondũ ta rĩu ithuĩ andũ a bodaboda na mũtumia ũrĩa mũkũrũ wĩ kũrĩa gĩcagi aiguaga o finance bill na ndamenyaga nĩ kuga atĩa. Gũkũ Nairobi nĩkuo tũramenya finance bill nĩ kuga atĩa, marĩcoka kũmenya yahĩtũka hĩndĩ ĩrĩa rĩu marĩkoraga arathiĩ kũgũra mũgate, agakora mũgate ũcio ndangĩkinyĩria kũgũra. Ta rĩu ona thaa ici ano andũ aingĩ maraprefer nginya kũgĩra mĩgate na gũkũ Uganda tondũ wa bei ya mũgate thaa ici. Rĩu ĩngĩtuĩka finance bill nĩ ĩkũhĩtũka, mũgate ũcio ũkwambia kuma 150 kana igana rĩa kĩndũ, andũ matikũhota kũgũra mũgate ũcio. No rĩu ngĩaria area yakwa, tondũ area yakwa nĩyo hutie mũno rĩ, Kũgũrũ kwa nduthi thaa ici rĩ kũrakinyia 1800, 1700. Finance bill yahĩtũka rĩ, kũgũrũ kwa nduthi gũkũ kwĩ 2100. Ĩyo nĩ spare part. Na nduthi ndĩngĩthiĩte na kũgũrũ kũu. Ũguo nginya arĩa mena nduthi thaa ici rĩ, nĩ mekũremwo nĩ kũ-maintain nduthi icio. Na nĩkĩo twĩna ihoya kũrĩ thirikari mambe matũrere ta kana karĩa ge kanini gatangĩhota gũtamba, gatangĩhota kũruta wĩra, at least ta tamu ĩno ya mbere ya thirikari ĩno itũ rĩ, twambe tuone ũrĩa tũngĩhota kwĩnji mũndũ kĩmaica, anake acio marĩkie kũrĩha nduthi icio ciao, tũgĩũka maũndũ marĩa mangĩ ma harĩa mbere rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo no tuge atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yoire kanini kanini na kidogo kidogo hujaza kibaba. Tuone ũndũ ũrĩa mangĩhota na o toguo mũthuri mũrata haharia ũhoro wĩgiĩ nginya mbeca icio ũraigua irarogotwo, nĩ mbeca irarogotwo ingĩ tũtirĩ tũragĩa na ũtheri wega atĩ mbeca ici irarogotwo igũteithia industry itũ ya bodaboda atĩa, tondũ nĩ tũbatiĩ kũheo mĩkakati, twĩrwo mũrĩgũraga nduthi ciringi 200,000 ma mbeca, spare part ya nduthi mũrĩgũraga mbeca cigana ũna thutha wa finance bill kũhĩtũka, nacio mbeca icio nĩ irĩoyagwo kĩgĩna kĩigana ũna igacoka thĩinĩ wa industry ya bodaboda nĩgetha ikamũteithia na njĩra ĩhana ũna. Mbere ya tuthiĩte na mbere, ndenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩ Mũriũki wa Mũcoki, nĩgetha mena mũtaaramu witũ makorwo magĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, hihi rĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ andũ aya a nduthi, na mbeca ici rĩ igũteithia mũndũ ũyũ wa nduthi na njĩra ĩrĩkũ? Mũcoki. Thengi muno Wambui, na nĩ mwatereba wega mwena ũcio, na mũthenya wa ũmũthĩ toguo arĩa wĩ nao mwena ũcio makorwo magĩtarĩria nĩ mawoni mao maraheana igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho ũyũ wa kĩgĩna. Gatiba gĩcunjĩ kĩa 118 nĩ kĩheanĩte mwerekera wa ũrĩa mawoni magĩrĩirwo gũkorwo makĩũnganio, na ũhoro ũcio nĩ ũrarĩrĩirio bunge mũthenya wa ira. Tũthikĩrĩrie mĩario kuma kũrĩa bunge, tũcoke tũthiĩ na mbere. We have always had a challenge in this country, Honorable Speaker, that such an important bill like the finance bill is never given adequate time to be subjected to public participation. On the account that they are seeking to reduction of the publication period so that they give adequate time for public participation, Honorable Speaker, on that account I support. But as I support, Honorable Speaker, I want to urge the committee and I want to urge the members who will sit in the committee that public participation, Honorable Speaker, should not be an exercise in futility, should not be an exercise in vanity, but the comments, the views of the people of Kenya must be taken into account when preparing the final report. Honorable Speaker, if that doesn't happen, then the process of public participation is going to become a farce. With those few remarks, Honorable Speaker, I support the reduction of the publication period. Mũthenya wa ira kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa bunge, ihinda rĩrĩa rĩninagwo nĩgetha rĩendekithia rĩa watho rĩkorwo rĩgĩcabithio, ihinda rĩu nĩrĩranyihirio kuma thikũ 7 nginya thikũ 4 ta njĩra ya kũhe mũingĩ ihinda makĩria rĩa gũkorwo makĩheana mawoni mao. No mũndũ ũgĩtwo Kamwara, ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũheani wa mawoni na nĩ ũndũ wathĩrĩirwo nĩ gatiba rĩ, nĩ ũkinyanagĩrio na kinyi ũrĩa wagĩrĩire? Ĩhĩ, ũngĩrora kana ũngĩthikĩrĩria ũrĩa mbunge arauga, kahinda kau nĩ kanini mũno, kuma thikũ 7 gũkinya thikũ 4, icio nĩ nini mũno. Gũtirĩ kĩndũ ũgũkorwo wa publish weka. Na nĩ wega kũmenya twauga public participation kana kũngania maoni ma andũ, tũraria ũhoro wa mũthuri ta ũyũ wa nduthi ta Mr. Karano haha, ena history ya biashara kuma hĩndĩ ya Kibaki gũkinya mwena gũkinya kahinda gaka. Mwananchi ũrĩa aruta biashara na andũ gũkũ thĩ akamenya kuga okorwo nĩ maũndũ ma nduthi, bei nĩ ici, tita ũrĩa tugaga tene tũrio bei ya mũgate nĩ mbia cigana, ũkaigua mũndũ arauga ndoe ngwĩciria nĩ 1000 tondũ ndoe ingredients cia maũndũ mau mothe. So public participation kũringana na ũrĩa tũratwarithia thirikari thaa ici na tũratwarithia miswada ĩno twĩnayo ndĩrathiĩ wega, tondũ public participation nĩ kĩ yagĩrĩirwo gwĩka kĩ, na kwĩna mũswada mwerũ umĩte na ũronania hena principle ithatũ. Principle ya mbere nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo reasonable, no nginya gũkorwo na reasonableness na public participation ĩyo. Kaũndũ ga kerĩ ambao nĩ very important, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo kĩndũ meaningful, na gatatũ nĩ no nginya gũkorwo na integrity, yani process ĩyo no nginya ĩkorwo nĩ process ĩngĩrorwo baadaye. Ona current parliament ĩngiuma, mũmbunge ũyũ arehwo kahinda kangĩ, angĩũrio ũũ nĩwe waugire, akũhota kuga nĩma and no ahote kũrũgama na kaũndũ kau augire, tondũ rĩu mũndũ arauga kaũndũ gaka, athiĩ thirikari ĩngĩ agacenjia, tondũ no tiagĩrĩirwo gũkorwo ũguo. Agĩrĩirwo gũkorwo ĩkorwo ĩ kĩndũ meaningful, na twakorwo tũgwĩka kũngania maoni gũkorwo na njĩra ĩyo nĩ gũteithia mwananchi. Hau wagweta ha mbere harĩ ha reasonable, mũndũ ũrĩa wa mbere wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ ihinda rĩrĩa mũingĩ wĩnaguo rĩ, wa mbere gũkorwo makĩheana mawoni mao, wa kerĩ kaũndũ kau mũno mũno makĩria tuonaga gagĩkĩrĩrwo mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩnene, kũndũ ta Nairobi, Nakuru, Mombatha, kũndũ kũrĩa kwĩna mataũni manene, Thika na Eldoret na kũrĩa kũngĩ gũta kũu. Ũgakora kũrĩa matũra-inĩ rĩ, andũ arĩa marĩ mĩgũnda-inĩ, andũ arĩa kaingĩ matakoragwo na mweke wa gũkorwo na makĩheana mawoni rĩ, andũ acio mangĩkinyĩrwo atĩa? Wa mbere. Wa kerĩ, mawoni maya rĩrĩa ta rĩu waigua mendekithia ma watho nĩ matemanio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, ona tũtakinyĩte gĩkĩro gĩa kũngania mawoni, ũkaigua mũingĩ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro, riboti iria tũkoretwo tũgĩka kũrĩa matũra-inĩ, makĩaria matirenda ũhoro wĩgiĩ watho ũcio, no ũgakorwo na thutha wao kũheana mawoni macio rĩ, watho ũcio no wahĩtũka. Nĩma. Ũngĩrora thikũ ici kwĩna mĩtandao mĩingĩ, no ũhũthĩre thimũ. Bunge nĩ ĩkoragwo na email, no ũtũme public participation point ciaku hau. Nĩ njaragia na cũcũ, nĩ njaragia na mami witũ, nĩ maũndũ andũ a gĩcagi othe no hote gwĩka kĩ kũ represent. No nĩ ũkuona ona twathiĩ bunge, twaheana participation ĩyo, twauga gĩkĩ nĩkĩ nĩkĩo tũrenda, mũico wa process ĩno yothe maũndũ marĩa mothe maugire matiũkaga, na nĩkĩo tũrauga process ĩno ĩna integrity, na nĩkĩo tũrauga the other day twaugire no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo scorecard. Scorecard ya kuga ĩno nĩyo public participation report ĩrĩa yaheanirwo, andũ a kuma Nyĩrĩ, andũ a kuma Gĩthumo, andũ a kuma Nduthi, andũ a kuma kuna, kana maheanire participation ĩhiana ũguo, na nĩkĩo tũrauga 4 days is not enough kũngania maũndũ mau mothe. Haya, makiuga maũndũ maya na bill yaugaga atĩa? Initially yaugaga kĩndũ kĩna, okorwo nĩ maũndũ ma nduthi kũ reduce bei, maugaga kĩndũ kĩna, uka balance ukauga ehe, matingĩhota kuga ũguo, no twĩke no tũke gatagatĩ, arabu tũgoka na the current, the final product that came out. Scorecard nĩ very important nĩgĩo ĩtigakorwo public participation ĩno tũreka it's just for futility, ũrĩa taiguo mũmbunge ũcio akiuga. Hena magoti matiganĩte marĩa mongereirwo. Njohi mũthemba wa vodka na whisky nĩ ciongereirwo igoti kuma ciringi 500 kana nginya ciringi 592, kuma 720. Thigara onacio nĩ ciongereirwo thogora kana igoti. Ũhoro wĩgiĩ Mũgate. ũtũmi wa mbeca, ũhoro wĩgiĩ nginya mũgate ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩa wa ngiramu 400, onaguo nĩ wongereirwo igoti. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa mararĩrĩrio nĩ mũingĩ marĩ maũndũ mataramakenia. Nĩ maũndũ marĩkũ mega marĩ thĩinĩ wa finance bill ya 2024? Hena maũndũ mega mokĩte, na nĩ wega kwaria ma, tondũ kwandĩkithio kana kĩndũ twetaga registration ya VAT, gĩkĩro kĩa VAT kĩarĩ 5 million mbere, no rĩu okorwo wĩna biacara rĩu, no okorwo ndũkinyĩtie 8 million kĩrĩa wendetie, rĩu no ũhurũkie hanini gũkinyia 8 million. So threshold kana gĩkĩrio kĩu kĩa VAT nĩ kĩongererwo kuma 5 million gũkinya 8 million. Harĩ ahũri a biacara. Harĩ ahũri a biacara, to mũhaka ũregister VAT okorwo ndũkinyĩtie 8 million. Sales cia 8 million. Sales cia 8 million. Kaũndũ kangĩ kega nĩ hena mbeca mũndũ arĩhaga cia pension mũico wa mweri, atinagio mũcara-inĩ wake, igatwarwo kwa pension scheme, ũkerwo icio itikũrĩhio igoti. Ciarĩ ngiri 20, rĩu nĩ ciongererwo no ũkinyie ngiri 30. Yeah, kau nĩ kaũndũ kega. Arabu hena exemption yarĩ ya mbere kwarĩ na tũgĩte mwaka ũcio ũngĩ nĩtwerĩtwo VAT nĩ ĩkũrĩhio insurance-inĩ, ĩyo nĩ yarutwo. Na hena tũmaũndũ twega twekwo ũkoniĩ maũndũ ma tourism, VAT nĩ yarutwo. Mbere ya tuthiĩte na mbere hau ha insurance, nĩ insurance ya ngari? Insurance ya ehe, yarĩ insurance, ĩne insurance that yarĩhagwo nĩ kambuni ya insurance, kaũndũ ka mũtino gekĩka, so rĩu nĩ ĩrarutirwo, yes. No rĩu ĩyo yarutwo rĩ, mũndũ ũgĩtwo Kamwara rĩ, ndĩrathogothwo kana ndĩrathũkĩrĩrio ningĩ nĩ igoti rĩrĩ rĩrarĩhio ngari ciothe, na igoti rĩu mũndũ wothe ũtwarithagia ngari arĩrĩhaga kũhĩtũkĩra kambuni yake ya insurance? Rĩu nĩ gũteithĩrĩria kĩrĩa ĩreka nĩ kũ relieve ũrĩa twerĩtwo mbere atĩ no mũhaka mũndũ akarĩhio kĩrĩa akarĩhio. VAT tondũ wa mbeca iria arĩhwo nĩ insurance. So ĩyo nĩ kũ balance ya balance wo na ũguo ũrauga nĩ ma hena hamwe twaruta hau tangĩ twacokia. Ĩĩ, arabu hena exemption ya kĩrĩa ya insurance ya hena exemption ya maũndũ ma tourism, kũgeria gũteithia andũ a industry ya tourism ĩhote gũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa mega marĩ thĩinĩ wa mendekithia maya ma watho. Ririkana no tũkĩhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488, kana nginya ũtwarĩrie mĩtambo-inĩ itũ ya ũkinyanĩria, Wambui wa Macaria kũrĩa Facebook, Mũriũki wa Macoki, kana nginya Inoro TV. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Moses Ngige arĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Thika, kũrĩa aranĩirie na andũ matiganĩte igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma watho wa kĩgĩna. Nĩ mendekithia tondũ mawoni nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũheanwo icigo-inĩ itiganĩte. Ndereti ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, koguo tũrameta mendekithia tondũ nĩ gũgũkorwo na mogarũrũku o ũrĩa ambunge o ene megũkorwo makĩheana mawoni na nginya mũingĩ. Tũthikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga matũũra-inĩ. Kiandutu gĩkĩ nĩ gĩcagi kĩrĩa kĩnene mũno gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu na nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika, na ndĩna aikari me haha no nyende twaranĩrie nao igũrũ wĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 2025. Ĩyo nĩ Finance Act 2024 2025. Mam, no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre nĩ tuonete mũgate nĩ wendekithĩtio wongererwo mbeca, nĩ ũrona ta ũkũhutia thogora wa mũtũrĩre ona makĩria? Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Tirisia Wanja wa Makau, nĩ mũikari wa Kĩandutu, na nĩ nguona thogora ũcio wambatĩrĩtio wa mũgate nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno. Gĩtũmi nĩ tũmenyerie ciana citũ kũrĩa mĩgate, ona wararia irio cia rũcinĩ ũkĩhe mwana ũguo nĩ ararega, akaiga kaba athiĩte thukuru atarĩte kĩndũ. Rĩu koguo nĩ tũhinyĩrĩkĩire mũno, tũkũria thirikari ĩtũteithie. Ndĩna mũthuri ũngĩ haha no nyende akuhakuhĩrĩrie. Nĩ tuonete ona ene ngari nĩ merĩtwo atĩ nĩ marĩkoragwo makĩrĩhĩra ngari ciao mbeca cigana ũna, ene nduthi ona magakĩrwo ũguo, thigara nacio nĩ ciĩrĩkanĩte nĩ cikuongererwo thogora. Baba witũ, we nĩ ũrona ũndũ ũyũ ta ũramũtwara wega? Marĩtwa njĩtagwo Pastor Mutesia, na ũhoro wa kuongerera, ũhoro wa kĩrĩa wa kuongerera mathirĩ ta macio kana kuongererwo indo, ũndũ ũcio nĩ ũratũhinyĩrĩria mũno, tondũ wa mbere ona andũ aingĩ mũno ta arĩa hunjagĩria nĩ gũkoma marakoma ũguo matarĩ na gĩa kũrĩa, ona kũnyua gũgakorwo no thĩna. Ũguo kuongerera mũgate kana kuongerera indo iria ingĩ nĩ kũhinyĩrĩria mũranja wa kawaida. Ũguo ũndũ ũcio korwo thirikari no ĩmenye no yethe mbeca na njĩra ĩngĩ, ta rĩu mbeca ta icio maraka manyũmba nacio nĩ mbeca mangĩhũthĩra nĩgetha mateithie bũrũri na njĩra ya mũthemba ũcio. Na rĩu mahinda marĩa twahoyagwo kura tweragwo atĩ mbeca mũbukoni, no rĩu ti mbeca mũbukoni, nĩ mbeca kũruta mũbukoni. Ũguo tũtirĩ na ũteithio tũrona rĩu mbere, kwanja mbere ya thirikari tũrona o kũhinyĩrĩrio na tũkona hatirĩ ũndũ tũrateithio na njĩra nguhĩ. Nĩ ũrona ta thirikari ĩbatiĩ kuongerera indo ingĩ tiga iria cihũthĩkaga mũno nĩ Akenya? Indo nĩ mongerere kĩndũ ta njohi na thigara, no ici ingĩ nĩ matigane nacio, tondũ thigara na njohi nyuao nĩ andũ arĩa marendera, no gĩa kũrĩa nĩ mũndũ wothe. Ũguo nĩ mongerere thigara na njohi, no ũhoro wa irio kana betũrũ nĩ matige. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ Kĩandutu Thika, na marauga irio kĩndũ kĩrĩa kĩhũthĩkaga o mũthenya nĩ mũkenya wa kawaida gĩtikae kũhutio, ona kaba gĩgĩikaikũrũkĩtio nĩgetha makorwo hihi magĩikũrũkia thogora wa mũtũrĩre. Ngĩmũcokeria mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Thika, ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengiũ mũno Moses Ngige kũrĩa mwena wa Thika. Andũ no gũkaya marakaya kũrĩa matũũra-inĩ, magĩthiaga na mbere na gũkaya. Nĩ tũririkane gatiba gĩcunjĩ kĩa 118 nĩ kĩheanĩte rũtha kũrĩ we ũrĩ ta mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩheana mawoni maku kũrĩ ambunge arĩa marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti ĩno kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, tondũ kwa ihinda rĩrĩ no mendekithia matirĩ marakindĩrwo nĩgetha matuĩke watho. Mbere ya mũtaratara ũcio ũkinyĩte hau, tigĩrĩra nĩ waheana mawoni maku. Gũtwara mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui. Naguo mwena ũyũ ndĩrenda tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanu akorwo agĩtũtarĩria thĩinĩ wa watho ũyũ. Nĩ tũrona atĩ kũrĩ na njohi irongereirwo indo ta wine nĩ irakorirwo ikĩambatĩrio igoti, na kũrĩ na indo ta iria twĩtaga mbia kana njohi iria tũrona atĩ igoti nĩ rĩrakorirwo rĩgĩikũrũkio. Kũrĩ inyuĩ ta ahũri biacara rĩ, ũũ nĩ kuga atĩa? Rĩu rĩ, Kuongerera kĩndũ kĩmwe na kũgũithia rĩ, tondũ ndũngĩthiĩ uge atĩ njohi ĩyo nĩ yacoka atĩ ũmĩgũithie ũrĩa ũramĩendagĩria customer, tondũ menye kũndũ kũu ĩranitĩrwo maũndũ maingĩ mũno, tondũ ndĩrakwĩra maũndũ mothe okorwo nĩ rent nĩ ũndũ wa magoti mau ũraigua marongererwo landlord, ũgathiĩ ũgakora na rent nĩ yeka atĩa, nĩ yahaica. Maũndũ mothe marĩa mangĩ marekwo, okorwo nĩ thitima nĩ yahaicire, okorwo nĩ maũndũ marĩa mothe ũreka gũtirĩ kĩndũ ũtararĩhĩra. Wĩna andũ a wĩra tondũ nĩ ũkwenda nao service othe, kũrĩa andũ makomaga, kũrĩa andũ marathambia kũu, kwĩ rumu, kwĩ maũndũ macio mothe waturanĩra rĩ, ndũngĩtigwo ona 10. Namba 2 ĩrĩa rĩngĩ nĩ rũni, tondũ wĩra ũcio ũigĩtwo na marũni. Wĩra ũcio wona watinia indo icio ciothe rĩ, bengi ĩcoke yũke yoe mũico wa mweri ũmĩnengere kĩrĩa rĩ, we watigwo ũtarĩ. Na ndakwĩra effect nĩ atĩrĩrĩ, we mũhũri wa biacara ĩngĩhinga rĩ, niĩ no njethe kawĩra kangĩ ndutage. Andũ atano kwandĩkĩte rĩ, mekuoyaga mwana wa mũturi mathiĩ kũ? Na niĩ ndĩrakĩaria ũhoro wa kĩndũ basic economy. It's not about going to school. Atĩ wabuta andũ acio rĩ, nĩ bũrũri wa kũria ĩ, tondũ mũndũ ũcio wandĩkĩte rĩ, nĩwe ũngĩ afford mũgate, nĩwe ũgũthiĩ hau gacukari, nĩgetha thirikari yone ciringi ha nĩ support mũndũ ũcio wa nduka, mbeca icio circulate. Rĩrĩa wabuta mũndũ ũcio rĩ, gũtikĩrĩ tondũ mũndũ wa njohi na ũrĩa yerwo ndĩkĩrĩ irio rĩ, no mũndũ ũcio ũkwandĩkĩte ona landlord ũcio ũkomboreire nyũmba, nonyita Misoki industry ĩyo, mũndũ ũrĩa mbeca iria igĩragwo, nonyita rĩu maũndũ marĩa mothe ona gũsupportaga kanjũ, tondũ nake nĩ ĩrakĩrĩha marũa mũico wa mweri, I mean mũico wa mwaka, una mbeca icio kũrĩha county, nĩgetha county yoe mbeca icio ĩrehe maendeleo na gũkũ kũrĩ andũ rĩ, ĩkũruta kũ mbia kanjũ? Wahinga wĩra ũcio, kanjũ yage mbia, ubute mũndũ age wĩra, mũndũ gũthomithia mwana, mũndũ ũcio nĩagũraga nduka, mũndũ ũcio nĩ supportaga radio na kũrĩa akomboraga nyũmba. Maũndũ macio mothe wamathiũrũrũkania rĩ, mararehe gũthira gĩthiro, nonyita. Koguo nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ, na public participation ĩno okorwo nĩ yagwetwo nĩ mũthuri ũrĩa rĩ, ũmenye ti vote atĩ mũraikirie vote atĩ against ũrĩa ũtarenda na ũrĩa ũre, nĩgetha vote itarwo. Rĩu public participation rĩ, gũtirĩ gĩthimo na gĩthimo, tondũ nĩ mũteti na thirikari ĩrenda ĩhĩtũke rĩ, tondũ mũingĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ parliament warie ũguo. Mbere ya tũkinyĩte hau ha public participation, no nyende ũtũthathaũrĩre. Nĩ watwĩra wĩna andũ arĩa wandĩkĩte wĩra, na ũhoro ũyũ wĩgiĩ igoti rĩ, ũkiuma kũrĩ mũhũri biacara we nĩ ũraikũrũka kũrĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩte. We wĩ ta mũhũri wa biacara rĩ, ũkuoya ihinda iraya atĩa, ũkuoya ihinda rĩigana atĩa ona kuongerera mũndũ ũrĩa wandĩkĩte mũcara, nĩgetha onake ahote kũrũgamĩrĩra magoti mangĩ marĩa ekĩrĩirwo? Rĩu rĩ, rĩu na ti ũhoro wa kũmuongerera mũcara, tondũ no ũcio ũramũhe nĩ watuĩka thĩna. Nonyita rĩu, tondũ mbeca icio ciakĩoywo nĩ igoti ciothe rĩ, na arĩa angĩ magĩre mbia ciothe wage rĩ, na we kwanja wĩna rũni ũrarĩha, na wĩna mathĩna maku personal. Rĩu na ndũreciria ũhoro ona mũndũ ũrĩa wĩra nake ndaramaindi kuongererwo, aramaindi onage hakorwo kone mũgate. Nonyita rĩu, tondũ rĩu wainũka nĩ waci. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩra ũcio ndĩrarĩha igoti, mbia icio igathiĩ gwĩ county, county ĩkahota gwakĩra mũndũ bara. Ndahinga wĩra ũcio, county nĩ ya thĩna. Mũndũ ũyũ nyandĩkĩte rĩ, nĩ egũthiĩ arĩhĩre mwana cukuru, mwana wake athome, education ĩthiĩ na mbere. Nĩ egũthiĩ nduka-inĩ agũre irio hau support mũndũ. Nĩ egũthiĩ kwĩ rent kũrĩa akomaga, akomborere nyũmba ĩyo, ĩtũme mũndũ ũrĩa investor ahote kũrĩha rũni rũrĩa rũrarĩhwo mweri, na acoke arĩhe nyamũ tũrĩhaga gwa kanjũ ĩno ya plot, ĩtagwo atĩ mbeca icio tũrĩhagĩrwo mwaka o mwaka, plot rent. Rĩu wathiĩ warĩ tondũ rĩu gĩthiũrũrũko kĩu gĩothe rĩ, wa weekend mũndũ ũrĩa haha gatagatĩ investor rĩ, akorapsi rĩ, ũkorapsi kanjũ, ũkorapsi thirikari nene, ũkorapsi mũndũ ũrĩa wa kawaida wa gatuka, mũndũ ũrĩa wa nyũmba, ũkore nyũmba nĩ ĩtuĩkire vacant, tondũ mũndũ nĩaumire nyũmba ĩrĩa higathi ya mabati nĩgetha ũreke kana ĩgũsurvive. Koguo warora maũndũ macio mothe in general rĩ, we ndũkũrĩria gũtuĩka economist, na tondũ bũrũri ũyũ ndũragĩtũrĩte, ti kuga atĩ tũrambirie gũtũra UDA yoka rĩ, mũtirakĩenda ũteti ũgwetwo, tũrarĩ o kuo ona hĩndĩ ya Kibaki na ona Moi twakĩrĩ o kuo rĩ. Niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, na marũri no marakombwo rĩu na ithuĩ tũrakĩona, tũgĩtige kuga atĩrĩrĩ, akorwo na wathiĩ thĩ for whatever reason, twacoka thĩ rĩ economically rĩ, rekei tũgĩkũre kahora, tondũ wona twenina na magoti maya tũthire rĩ, ona kahora kau tũrakũra rĩ, ona rũni rũu tũrahota kũrĩha China na kũrĩa kũngĩ rĩ, rwarema twahinga mawĩra rĩ, China ĩkũrĩhwo nakĩ? Economy itũ ĩkũranwo nakĩ? Are you with me? Mbeca icio tũranengera county rĩ, nĩgetha ĩtũrore macukuru maitũ na matũra maitũ rĩ, ikuma kũ? Mĩcara ĩno tũrahe andũ a thirikari rĩ, ikuma kũ? Koguo tũrore mũndũ ũrĩa wa kawaida, tũmũ empower atĩ mũndũ ũcio no ũngĩgĩra kĩndũ kũrĩ we ndekũigua gũthĩna, tondũ nĩ ũmũsupportĩte ona na nĩ ũkũhota kũmwĩtia igoti nĩ ũsupport. Ta niĩ ũhoro ũcio wa Kibaki nĩguo ũmakagia, atĩ tũtuka tũu tuothe, tũbiacara tũu tũnini, ona igoti warĩha Ũgũtigwo mũndũ ũcio ũrĩ na hinya na thirikari ndĩka ona nĩ ũgũtia complain hĩndĩ ya Kibaki na igoti magoti mũno. There has never been a complaint. Rĩu tũraria ũhoro wa bill 2024, 2023 nĩ no controversial atĩ rĩratũthĩnirie mũno na macukuru nĩ mbia nĩ ikuirwo county mbeca iria yarĩheagwo ndĩraheo. Rĩu ningĩ tuongererwo contentious last year twĩna thĩna mũnene mũno. Rĩu ningĩ tũraria ũhoro wa kũnyihanyihia, tũraria ũhoro wa kuongere. Rĩu rĩ nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, na warora ground rĩ gũtirĩ ũndũ ũroneka. Na ngũrĩ ũhoro public participation rĩ twaregete atĩa nyũmba tũrakĩrwo nĩ William Ruto mbere ya tũingĩrĩte twaregete ũhoro na ikĩhĩtũkio mbere ya tũingĩrĩte twathika goti-inĩ ningĩ tũkahotwo. Ndenda tũthi kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Gĩcĩra. Niĩ ndĩrona gĩteithio. Reke twambe tũthi harĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcĩra. Ũtwĩre rũhonge rwa ũtwarithia wa nduthi nĩ rũmwe rwa honge iria inyitĩrĩire ikonomĩ ya bũrũri na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ, na no nyende ũtwĩre nĩ muonaga magoti marĩa mũrarĩha. Wa mbere no nyende wambe ũtũcorere mbica ya magoti marĩa mũrĩhaga tiga rĩrĩa ũragũra nduthi, kana nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ, kana nĩ kũrĩ indo ingĩ mũkoragwo mũkĩrĩhĩra, na ũtwĩre mbeca icio rĩ nĩ muonaga ikĩmũteithia. Thengi mũno Wambui. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ingiuga nĩ atĩ thĩinĩ wa GDP ĩrĩa ĩrogotagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũngĩũka irathi-inĩ cia SMEs, boda boda nĩyo number 2 kũrogota GDP ya bũrũri ũyũ, tondũ number 1 nĩ thoko, number 2 nĩ boda boda. Twĩna boda boda makĩria mirioni 2.5 na andũ acio o mũndũ nĩ athũkũmaga mbeca itanyihĩire ciringi 500 mũthenya. Ĩyo nĩ circulation ĩrĩa mekaga ya mbeca thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na mbeca icio nĩ ikoragwo itinĩtio magoti, tondũ already harĩa athiĩ kũgũra spare part nĩ atairwo magoti, harĩa athiĩ gwĩkĩra maguta petrol station nĩ atairwo igoti. Ũguo ndageria kũrora magoti marĩa tũrogotaga nĩ makĩria bilioni 1 o mũthenya sector itũ ya boda boda. Na ũngĩgeria gwĩka mathabu ma mũtaaramu ũrĩa araria ũhoro wĩgiĩ bill ĩno ĩgũteithia, tũkona ithuĩ nĩ ta twĩka tũrĩa ngũgwetete harĩa mbere, nĩ ta tũtakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũteithĩka na bill ĩno. Gĩtũmi nĩ tondũ okorwo nĩ kweheria ũhoro wa insurance for example, ũgũkora atĩ eheria ũhoro wa insurance but nduthi ĩyo ndũrahota kũmĩgũra, tondũ insurance wĩkĩraga nduthi wagũra nduthi ĩyo nĩ gwĩkĩraga insurance, ũguo korwo ndũhota kũmĩgũra ona insurance ĩyo ndĩgũteithia. That is number one. Number two, ithuĩ tũteithĩkaga na insurance hĩndĩ ĩrĩa kuoneka mĩtino ya bara, na tũteithĩkaga na insurance ĩyo maybe hĩndĩ ĩrĩa nduthi ĩyo yaiywo. Ũguo ũkonaga mwananchi ũrĩa wa kawaida ithuĩ aratwarithia boda boda, ti mahoya maitũ na tũgũre nduthi icio ciywo na kana ciĩke accident. Ũndũ ũcio ũngĩ ũgakoraga atĩ bill ĩno nĩ ĩroka gũteithia mũno mũno andũ a biathara, mũndũ ũrĩa ũrĩhaga kana ũkinyagia kuma milioni 8 nĩgetha ahote kũrĩhĩra VAT. Ithuĩ rĩu tũtirĩ mathabu-inĩ macio ta andũ a boda boda, na nĩkĩo igua ngiuga atĩrĩrĩ, bill ĩno mwena wakwa niĩ kana mwena witũ wa boda boda rĩ, tũkona nĩ kaba ĩngĩetereria mwena witũ ona ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa kũngĩ, tondũ ithuĩ nĩ gũtũhinyĩrĩria mũno na nĩ gũtũma nginya twage ratha kana twage cama wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno, na nĩ ithuĩ twamĩthondekire thirikari ĩno nĩ itũ. Na nĩ ũkũririkana nginya rĩrĩa twamĩthondekaga ithuĩ twamĩthondekire na mama mboga, na rĩu thirikari ĩno nĩ ingĩkĩmĩhoya atĩ ndĩgatuĩke rĩu ningĩ nĩ ĩgũka kũraga mwana ũrĩa yaciarire. Yes. Yeah. Mwiroreri wa Inoro TV, mauma no mamwe ma mawoni megie ndereti ya kigina, ndereti ya watho wa kigina ĩrĩa ĩkoretwo ĩrekereirio nĩ rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ĩingĩrĩte gĩkĩro-inĩ gĩa gũgĩkorwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana mũthenya wa ira ndereti ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcemanio mbunge-inĩ, na rĩmwe rĩa ikinya rĩrĩa marakorirwo makĩoya nĩ kũnyihia ihinda rĩa kwandĩkithia ndereti ĩno kuma thikũ 7 nginyagia thikũ 4, na koguo arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhe mũingĩ kanya kandandũku ga gũgĩkorwo makĩarĩrĩria. No tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno gũkũ studio. Ririkana Mũriũki wa Mũcoki mwena ũrĩa ũngĩ arĩ na mũtaaramu ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gũtaũkwo ndereti ĩno. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩega twambe tũikĩrie oro hanini tũrĩhe mbiru cigana na no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, nimewaambia kwamba skiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mate ilhali tuna wino. Cheki yake ndo hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante, asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Sikiza chapa, sikiza chapa, ushinde, ushinde. Hii nĩ wĩriragĩria gũtwarithia ngari njerũ. Rĩu Maridadi Motors nĩ marakũhe mweke wa gũtwarithia ngari njerũ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa G-Drive na Maridadi Promotion. Nĩ ũndũ mũhũthũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgũra ngari kuma Maridadi Motors kana wĩigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative ona kana wĩigĩre Maridadi Sacco na no ũtuĩke mũhotani wa ngari njerũ mũthemba wa Nissan Days na no wĩhotanĩre iheo cia o mũthenya ta thimũ cia moko, microwaves, bodaboda, tuktuk na ingĩ nyingĩ. Wĩhĩka narua ndũkahĩtũkwo. G-Drive na Maridadi Promotion. Hau makiria hura 0709 888 777 kana ũcere wabici ya Maridadi Motors Ridgeways opposite Total Petrol Station. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. BCLB number ni 0000073. Ĩ nĩũĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega mũno rĩa kũgũra mũgũnda tondũ nĩguo ũngĩmenya handũ harĩa hangĩaraha na harĩa hatangĩaraha. Ithuĩ ta Ewama Properties Limited tũrakũrehera project itũ njerũ ĩrĩa tũreta Imara Gardens, ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, no hutĩtie bara ĩno ya Kivandini Masinga bypass. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre tondũ tũrakwenderia na ciringi 350,000 wagũra cash, nayo installment nĩ ciringi 400,000, na twĩna mega site visit mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ. 720 76 99 Kiambu thibitarĩ. Ewa Properties Limited. Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzi wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Ĩrĩu no ũcio. Ũcio nake no. Arahũraho nĩ ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Inegene rĩu nĩ rĩrandeithia mũtwe. Prita njĩra atĩ we nĩ akwagĩte mũno. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ sawa. Ndathi kũmwĩra wĩ busy. Ndũkũhota. Atĩrĩrĩ ngũrie. Gũka gwakwa thaa thita rĩ kũrakũhucu nakĩ? Ithe ndiuma wĩra. Ũbatiĩ gũka ũguo gũtarĩ mũndũ. Ũgĩikara wĩ ike no ti ndĩ gũkũ. Akua kĩrĩkũ njagĩra gĩtĩo. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya, nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna kaukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Cause kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza nini, kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nĩtwacokereria twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩria tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Tũgĩkũririkanagia gatiba nĩ ĩkũhete rũtha rwa gũkorwo ũkĩheana mawoni maku. Macio no mamwe ma mawoni marĩa tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria gũkũ studio tũkĩmarekagĩrĩria oro na ithuĩ. No kwa ihinda rĩrĩ mbere ya tũthiĩte na mbere tũgũtware kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Boni Thuku ambĩte hema mwena ũcio kũrĩa anĩirie na mũingĩ kuma ituri itiganĩte makĩmũtarĩria igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho ũyũ wa kĩgĩna. Boni, angĩkorwo nĩ ũratũigua kuma gũkũ studio, tũmenyithie mawoni kana uge wa mũingĩ kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho ũyũ. Nĩ ngatho o toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kũrĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ ndereti ĩgĩmainie na budget kana finance bill ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩtwarwo mbunge-inĩ ĩkorwo ĩkĩarĩrĩrio na nĩgetha akenya makorwo makĩmenya na mamwe ma maũndũ marĩa akenya makoretwo magĩtetia kana makoretwo makĩnyita mbaru thĩinĩ wa budget ĩno magũkorwo makiuga atĩ makĩruta mawoni mao matarĩrie mauge atĩ kana nĩ maramĩnyita mbaru na nĩkĩ gĩtũmi kana matiramĩnyita na nĩkĩ gĩtũmi. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre ũhoro wĩgiĩ budget ĩno we ũramĩnyita atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Anthony Maceria, nguagĩra itũra rĩrĩ rĩa kaũntĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Central, nĩkuo ndutagĩra wĩra wakwa wa boda boda, nĩkuo nguagĩra. Rĩu no mboe thirikari tondũ ithuĩ twamĩthurire twatanda Kĩmandu nĩ tumĩrire nĩ twageririe kũgeria o ũrĩa twahotire kumĩra gũthura thirikari ĩno nĩ ũndũ wa ciĩranĩro iria yatwĩragĩra. Ta rĩu ĩngĩongerera nduthi igoti, nduthi igũcoka ũrĩa ciarĩ mbere igũragwo nĩ ciana cia itonga tondu nduthi ta rĩu nĩ twoyaga na rũni ũrĩbage, koguo ta rĩu nduthi ĩno woya na rũni ũmĩrĩbaga mũthenya 520 wamĩrĩba mwaka ĩrĩ ũkoragwo ũrĩbĩte 240. Rĩu nĩwona ĩngĩongererwo mbeca woya na rũni ũkamĩrĩbaga kĩndũ 300. Venye naweza sema waangalie especially story ya mashule, medical fields, yeah, mandawa ni sometimes inakuwa very expensive. Alafu sasa story ya food kama mikate sasa unaona imeenda juu na unaona sasa hiyo it's like our daily food. Unaona? Sasa waangalie hiyo story sana. Na budget hiyo ndĩrona ĩna bandũ ĩtaroka wega tondu budget hiyo ĩroka kuongerera Wanjikũ mũrigo already ena mũrigo ũrĩa ũngĩ. Aya budget hiyo tondu ndĩ mwendia wa ngathĩti bare ĩ ndarora ngona ĩtira consider Wanjikũ inene we tondu kũratuĩka kĩndũ gĩgwĩtwo mũgate nĩ ũkuongererwo mbei na already mũgate nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩratũmĩrwo nĩ ciana especially ciana cia cukuru na ndũma nĩ ciakĩthirire. Aya tũmaũndũ tũnyamũ tũnini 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 tũthiĩ na mbere na kũbeca mbei. Thirikari ĩno yathurirwo na mũthingi wa bottom up kana kuma thĩ yambatĩire igũrũ, rĩngĩ budget ĩno no ta ĩrĩ ya mwananchi wa kawaida kana ĩgũkorwo ĩkĩhinyĩrĩrio mwananchi ũyũ? Ndĩkoretwo ĩ ya kuma thĩ ũrĩa tũngĩciria. Ngwĩciria matunda maya matingĩoneka thaa ici okorwo mũtaratara wao nĩ ũgũkorwo wĩ mũkinyanĩru wega. Nĩ kũrĩ na maũndũ mamwe maroneka makĩritũhĩra mwananchi mũno, na warora ũkona thirikari ĩno ya kuoneka ta ĩtarĩ na wendi mwega harĩ mũndũ wa kawaida, tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩkĩra maũndũ maritũ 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 kũrĩ mwananchi ũcio. Na kana hihi tũgĩcirie bottom up maugaga mũndũ ũyũ wa thĩ nĩwe ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra uchumi. Mũndũ wa thĩ hihi wĩra wake ũrĩkoragwo nĩ kũruta wĩra ta ndigiri, agakĩruta hingo ciothe agakĩruta hingo ciothe, no finally agakorwo atarĩ na umithio wothe angĩona. Na nĩkĩo ingĩciria nĩ wega mamũthondekere ũndũ ũrĩa angĩhota onake kwenjoy, ona ũgĩũkaga kuoya kĩndũ gĩakwa ũka make sure ona niĩ nĩ ndatigwo na kanyamũ rather than kuoya kĩndũ gĩothe kĩrĩa ndĩnakĩo na gũtirĩ umithio niĩ ndĩrona. Nĩ ngatho. Ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgarũra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aya amwe a Kenya magĩthiĩ na mbere kuga thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũmbũiya mũkenya wa kawaida, kũrora ũhoro ta rĩu ũhoro wĩgiĩ mũgate kũrĩa marauga wagĩrĩire gũkorwo wĩ zero rated kana ũtarĩ na tax, tondũ nĩgetha mũndũ wothe akahota gũkorwo akĩhota kwĩgũrĩra mũgate ũrĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengi mũno Boni Thuku nĩ gũtũmenyithia uge wa mũingĩ wa Kĩrũgũya kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga. Harĩ maũndũ Boni Thuku agweta hau na andũ arĩa nĩ marĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũgate ũcio. Mũgate nĩ ũrĩagwo nĩ andũ na gĩkĩro kĩnene. Mũgate hau kabere ndũrarĩhagio igoti kana ũrarĩ harĩ indo iria tugaga exempt, VAT exempt, na he maũndũ ingĩrwo ũtũteithĩrĩrie gũtũtarĩria haha. Hena indo iria ikoragwo irĩ exempt, indo iria ikoragwo irĩ zero rated na indo iria ikoragwo irĩ standard rated. Ngũrani yũkagĩra ha? Rate ici ithatũ wauga, ĩyo ya mbere wauga exempt, nĩ kuga kwa ũrĩa aragũra ndangĩhota kuona immediate kana impact o hau hau, no gĩtũmi gĩkoragwo nĩ mũndũ ũrĩa arendia, ũrĩa e biacara-inĩ ĩyo ya kwendia, okorwo nĩ mũgate ũcio kana nĩ kwendia indo icio cia kana kĩndũ ta ndawa icio ciakoragwo exempt-inĩ. Rĩu ĩngĩtwarwo zero rated nĩ kuga mũndũ ũrĩa arendia no etie services. Kwĩna maũndũ mangĩ mokaga around gwĩka biacara ĩyo, ta kũrĩha rent ya nyũmba, na rent ya nyũmba ĩna VAT. So okorwo wĩ biacara ya kwendia mĩgate na wĩna nyũmba ũkomborete na nĩ ũrarĩhio VAT, nĩ kuga no wĩke atĩa? No wĩtie refund. Okay, no okorwo biacara yaku nĩ exempt, ndũngĩtie refund kana ndũngĩtie thirikari ĩgũcokerie VAT ĩyo. Na nĩkĩo ũraigua Mheshimiwa Kimani akiuga marenda kũruta refund icio. Thirikari ĩna refund nyingĩ ĩretia kuma kwa KRA kana andũ a biacara maretia mbeca icio. So okorwo kĩndũ nĩ gĩatwarwo VAT, ta rĩu mũgate nĩ warutwo kuma exempt watwarwo standard, mũgate rĩu ũgũkinya nĩ ũkũhĩtũkia 70, gũkĩra 75 shillings, ĩgũkinya hakuhĩ 80, tondũ rĩu nĩ wake nĩ weka atĩ nĩ wongererwo Ũyũ wa VAT. gaka kanini ka Kabofro ngiramu 400. Kabofro kau tũgũraga, tondũ rĩu nĩ kongererwo VAT. So kuga kĩndũ nĩ kĩima zero rated kana gũthiĩ VAT kana gũthiĩ exempt, kuma kwa zero rated gũthiĩ exempt, nĩ gũtindĩka mwananchi mũno, nĩ gũtindĩka andũ mũno, tondũ rĩu twathiĩ kwa standard ya kũrĩhia, no nginya tũrĩhio VAT. Nĩ kuga kĩndũ ta mũgate rĩu no nginya ũrĩhe VAT, wongerere ciringi 10 kuma 65 ĩkinye kĩndũ 75. No hena kĩndũ twagĩrĩirwo kũmenya, nĩ atĩ nyamũ ici ciothe, indo ici ciothe irarĩhio VAT kana mũico wa o hau gũkinya mũico, no taxpayer ararĩhio mbeca icio. So nĩ wega mamenye kĩrĩa makũ balance, tondũ hena indo important, kĩndũ ta fertilizer, kĩndũ ta ndawa, na indo ta irio, basic foods ta irio, iria, na indo ta school fees, ona mabuku marĩhagio VAT. Maũndũ mau mothe magĩrĩirwo kũrutwo VAT, tondũ icio nĩcio basic. Tũngĩrĩhia VAT kwa indo ici ingĩ cia igũrũ hau, no twage kũigua impact ta mwana ta mũndũ wa thĩ. Thirikari yagaga gũkorwo na mĩbango ta ĩyo nĩkĩ? Indo iria ihũthĩkaga oro mũthenya oro mũthenya toguo ũrauga rĩ, icio igakoragwo irĩ exempt. Indo iria atarĩ o nginya tũhũthĩre, na rĩmwe tuonaga thirikari ĩkĩhũgũkĩra indo ta njohi, thigara, na icio no imwe cia indo iria ciongereirwo igoti nginya thĩinĩ wa finance bill ĩno. Nĩkĩ thirikari yagaga kuoya maũndũ marĩa tũngiuga nĩ mabataro secondary, marĩa andũ nĩ makoragwo na maũndũ macio na mabataro macio, no to nginya ũhoro wĩgiĩ indo ta kwĩrorera thenema, thigara, njohi, indo cia kwĩgemia, indo ingĩ ta ingĩ ta icio? Niĩ ingĩcokia na kuga kĩndũ kĩa bata nĩ kũmenya mahũthĩro maku mahiana atĩa, tondũ kĩrĩa kĩreka twĩtio igoti rĩnene nĩ tondũ mahũthĩro nĩ manene. So okorwo tũrĩ ta bũrũri, tũrĩ ta bũrũri, general expenditure itũ ĩ igũrũ mũno, so tũrahũthĩra kũhĩtũka harĩa tũngĩhota gwĩka atĩa gũthondeka mbeca. So okorwo tũrahũthĩra mbeca nyingĩ gũtwarithia makari, gũthiaga government trips kana gwĩka maũndũ maingĩ ma projects marĩa twĩna, okorwo twĩna ma project manene magatindĩka mũndũ wa ethĩ akaremwo gwĩka atĩa kũrĩha igoti na gwĩ sustain na tũmaũndũ tũnini. Nĩkĩo ũraigua planning nĩ important. O ũrĩa twaigua kuma thirikari icio cikoretwo mbere-inĩ, mekaga mĩbango yao gũthiĩ atĩa, na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo na andũ very experienced yoka kũbanga maũndũ na public participation. Tũgũcoka kwa public participation, tondũ public participation andũ makarĩra makauga, ĩhĩ, tũrenda kĩna na kĩna na kĩna, na thirikari ĩgathikĩrĩria na mbunge ĩgathikĩrĩria. Ti gũthiĩ mbunge mageka maũndũ mao ta bili ĩyo ĩngĩ twarĩ nayo, mathire mbunge andũ makĩheana public participation, mbunge ĩkĩandĩka maũndũ make. Ya mwaka mũhĩtũku. Ya mwaka mũhĩtũku, ya na tũgĩthiĩ igoti-inĩ, andũ magĩthiĩ igoti makĩrũĩra maũndũ mau, gũtirĩ kĩndũ kĩaiguirwo. Harĩ rĩendekithia rĩngĩ rĩrĩ thĩinĩ wa watho ũyũ kana mendekithia maya ma kĩgĩna ma mwaka ũyũ na mwaka twerekeire 2024 25, ũhoro wĩgiĩ ihoya rĩa gwĩtĩkĩria thirikari ĩingĩre thĩinĩ wa bengi citũ na nginya thimũ-inĩ, nĩgetha marore ũrĩa mbeca iria mũndũ arĩ nacio, nĩgetha macoke magũtarĩre igoti rĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha. Wa mbere, rĩendekithia rĩu rĩgũtwarana atĩa na watho ũyũ ũngĩ ningĩ ũgitĩire mũingĩ kumana na thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra maũndũ maku kana privacy yaku, data protection? Hena kĩndũ gĩtagwo Data Protection Act ya 2019, yahĩtũkirio kuga mũndũ no mũndũ ena privacy yake. Mũndũ ndangĩingĩra thimũ-inĩ yaku arore Mpesa yaku, aheane statement, athiĩ ambĩrĩrie gũgũchanji igoti. No rĩu kũringana na ũrĩa kũhiana, cabinet secretary nĩ arahoya rũtha bunge ĩmũhe ũhoti ũcio wa kũingĩra thimũ-inĩ, wa gũthiĩ bengi agetie bank statement ciaku ũtaheanĩte rũtha, makarora statement ciaku na ũkagũthwo igoti. Na kĩndũ gĩtagwo igoti nĩ kĩndũ gĩkoragwo self assessment. Wagĩrĩirwo kũheana kĩrĩa wĩna kĩo, gĩkĩ nĩkĩo njĩkĩte. Wĩ ta mwananchi wĩna responsibility ya kuga ĩyo nĩyo igoti rĩakwa. Na system ya Kenya nĩ ĩtagwo self assessment system, atĩ mũndũ ugaga gĩkĩ nĩkĩo njĩkĩte, ũyũ nĩwo income ciakwa cia mwaka. Ti mũndũ kũingĩra kũingĩra thimũ-inĩ yaku kana gũthiĩ bengi yaku akarora statement yaku agoka gũkũchanji igoti. Ĩyo nĩyo ti system twĩ nayo. Na haha ha thirikari gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mabengi kana mpesa-inĩ rĩ, nĩ mbeca irĩkũ ĩrarongoreria? Kwa mũhiano, angĩkorwo he mũndũ hihi ũkoragwo na savings thĩinĩ wa account yake, ikaingĩha igakinya mamirioni ma mbeca, mbeca icio nĩ ekũrĩhĩra igoti kana nĩ mbeca tu iria cingĩrĩte kũhĩtũkĩra biacara itiganĩte? Ũngĩrora tũbeca tũrĩa andũ marageria kwaga kuonania, ke tuge ũguo, ta mũndũ arendia matumbĩ, ena kabiacara kanini mũciĩ, arendia mboga kana areka kabiacara ka gwĩteithia kuongerera kĩrĩa mũndũ enakĩo, ta haha araruta wĩra. No okorwo wĩna biacara nene, ndũngĩkorwo na biacara ya mirioni 3 milioni na ũkorwo ũrahitha kuma gwa system-inĩ, tondũ ũngĩenda gwĩka business hena kĩndũ tũretia eTIMS, na hena kĩndũ gĩkoretwo introduced ta kĩretwo eTIMS ya gũteithia ũhoro wa gũ collect igoti. Nĩ ũkuona okorwo income yaku nĩ ĩkinyĩtie mirioni 1, 3 na kĩndũ ta kĩu, nĩ ũkũnyitwo na eTIMS. Na eTIMS yagĩrĩirwo kwambĩrĩria kuma 31st of March, yambĩrĩirie gatene. But tũbeca tũtũ tũnini, kabiacara kau mũndũ arekaga kwendia mboga kana kwendia makorobia na kĩ, karĩa karateithia andũ mũciĩ, tũu nĩ tũbeca tũnini twĩtagwo hobby farming. Rĩu wambĩrĩria gũ tax mũndũ ona hobby farming, tũgũkorwo tũrathiĩ atĩa rĩu? Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩremwo nĩ kũngania igoti makĩria nĩ kũremwo nĩ kwaramia neti ĩyo ya ũngania wa magoti. Ũgakora mũno makĩria arĩa marĩ mwena ũyũ wa formal employment, arĩa mandĩkĩtwo, arĩa mathiaga maobici, nĩo makoragwo na mũrigo na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa ũrĩhi wa magoti. Nĩkĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha yararamie neti ĩno, nĩgetha o ũrĩa andũ maraingĩra harĩ ũrĩhi wa magoti, noguo ũrĩhi wa magoti ũgĩikaikũrũka kidogo? Kwararamia neti ĩyo nĩ ũkorwo na incentive ya gũkenia andũ na biacara iria mareka. Okorwo nĩ biacara ta ĩyo ya avocado kana kwendia makorobia mau ũrendia, twarĩra andũ fertilizer hakuhĩ, fertilizer, genuine fertilizer, ũgekĩrĩra andũ hau magakorwo na kĩ na incentive, arabu ũkamahe thoko ya kwendia indo cio ciao. Wakinya handũ hau ha kwendia thoko-inĩ, rĩu no wĩre mũndũ rehe kĩ, rehe igoti rĩnini, tondũ tũrona nĩ ũreka biacara njega. Na okorwo biacara yaku nĩ ĩraruta mbeca, tũgũthiĩ tũgũcoka na hau self assessment, andũ makũruta igoti, andũ nĩ makũrĩha mbeca, matirĩ na thĩna, tondũ ũkinya thoko kana ũkinya barabara-inĩ, hena barabara ĩthondeketwo na ũkinya ũthiĩ thoko ĩyo ũrenda gũtwara nyamũ icio, okorwo ũrenda gũtwara China, hena process. Na Njĩtĩkĩrie ngũrege hanini, twambe tũgũtware kũrĩa mwena wa Maragwo gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, tũnyitane na mwandĩkĩtwo mohoro ũgwĩtwo Joseph Wachira arĩ kuu na minister Alice Wahome gĩcigo-inĩ kĩu, tũthikĩrĩrie marĩa ararĩrĩria. Ngatho Muriuki wa Mucoki, ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na kwa ihinda rĩrĩ Minister Alice Wahome, Minister wa mĩgũnda, nĩ akorwo auma kũrĩa mwena wa Maragwa gũthũrima kĩara gĩa gũte gĩko kĩa Mitubiri landfill. Kwa ihinda rĩrĩ e thoko-inĩ ya Mũthithi. Karibu sana Waziri Alice Wahome, gũkũ nĩ kwa Inoro TV, tabarĩra ya uge waku. Hihi ona njĩra nguhĩ nĩ no wambe ũtwĩre kũrĩa wagerera mwena wa Maragwa, marĩa wona na hihi gũkũ marĩa ũgũkorwo ũgĩthũrima? Ah, Wacira, nĩ ũkũhĩtĩria tondũ ndibatiĩ gũkorwo ngĩaria na ruga ĩno, tondũ no nyende andũ bũrũri wothe manyite mamenye nĩkĩĩ gĩtũrehete gũkũ Kĩgumo. Ndĩna mũjumbe wa Kĩgumo, Mheshimiwa Mũnyoro, gavana wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Murang'a County, na senator ũgwĩtwo Veronica, wa nominated senator, wajumbe wengine wawili, mjumbe wa Maragwa ako hapa na mjumbe wa Kandara, Mheshimiwa Chege. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũkagua kana kũrora inspection tour ya thoko cia gũkũ Kĩgumo, thoko igĩrĩ. Ndĩ mũgeni wa mũhecimua tondũ nĩ akoretwo agĩthĩnĩka. Kĩgumo kwĩna thoko igĩrĩ, ĩno ya Mũthithi na thoko ya kũrĩa Kangarĩ, na nĩ ngũingĩra ya Kangarĩ tũrore nĩgetha tũgĩe na mĩkakati, twĩkĩre mĩtaratara mĩega ya kũrĩkia, tondũ tũkwenda kũrĩkia thoko ici na thikũ iria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩkia. Koguo twĩ haha nĩgetha tũrĩkĩrie wananchi wĩra ũyũ, nĩgetha tũingĩrie andũ thoko ĩno ĩna ĩrakwo na kĩndũ mirioni 109, na nĩ tũgũgĩcoka tuongerere hanini on proposal ya mheshimiwa nĩguo tũgite tũhote kũnyita andũ aingĩ gũkĩra arĩa tũtanyĩte. Minimum haha tũrenda andũ 600 arĩa mekũruta biacara, tũkũrie matũra maitũ. Waziri, njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria kĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa Inooro TV. Tũrarĩrĩria ũhoro wa ndereti ya kĩgĩna mwaka ũyũ. Nĩ ũkũririkana mwaka mũhĩtũku rĩmwe aikari kana a Kenya nĩ makoragwo magĩtetia ũhoro ta ũcio. Hihi mwaka ũyũ mwĩ ta executive kana arĩa magũkorwo magĩkinyanĩria maũndũ marĩa makahĩtũkio ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna, hihi nĩ marĩkũ mũgwĩkĩrĩra makĩria? Nĩ tũrekĩrĩra makĩria ũngania wa igoti nĩgetha tũhote kũhingia mbeca iria tũrenda ta bũrũri, kũringana na budget yothe tũtanyĩte kana mĩtaratara yothe ya budget yekĩrwo kũringana na mabataro ma bũrũri. Tũrabatara tiririoni 2 na birioni 800. Ũguo nĩ kuga mbeca icio nĩ tũtikinyĩtie, tondũ iria tũrona tũkĩũngania thĩinĩ wa igoti nĩ tiririoni 2 na birioni 300. Koguo rĩ, kĩrĩa tũgwĩkĩrĩra hinya mũno nĩ andũ metĩkĩre tu teithia na igoti nĩgetha tũhote gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa matũtũmĩte. Of course hau nĩ tũgũkĩongerera igoti haha na haha, no ndikwenda gũtagia ũhoro tondũ ũhoro wa kuongerera kwa igoti, ũhoro wa kũhĩtũkia kwa igoti rĩu, no nĩ tũraugĩte indo ta mĩgate. Ngwĩciria hena kaũndũ hau ũguo andũ mareciria nĩ tũkuoya igoti, kuongerera igoti kwĩ mĩgate, mũtu, icio tũtikuongerera, onokorwo nĩ hagwetetwo ũguo. Ngwĩciria ĩyo nĩ ndereti tũiguithanĩirie ta cabinet atĩ tũtikuongerera mũgate, koguo njĩre andũ matige kũmbaka mũno. Mũriũki wa Mũcoki, njĩtĩkĩria o hanini ndagĩka ĩmwe njari na gavana wa gũkũ kaunti ĩno ya Murang'a, ona njĩra thengio thengio, ndĩrerwo twambe twarie na mũjumbe wa gũkũ, ona nĩwe ũrĩ kũrĩa mbunge-inĩ, na nĩo magũkorwo makĩarĩrĩria ndereti ĩno ya kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ wa kĩgĩna, akorwo agĩtwĩra hihi tũkĩambĩrĩria na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ tũthĩ. Thank you. Nĩ wega mũno tondũ niĩ ona ngoragwo kamĩtĩ-inĩ ga finance, na kinya kwambĩrĩria ira tũkoretwo nĩ twĩna copy ya Finance Act, na ũguo waziri oiga tũtiendaga gũtahia ũhoro tondũ twendaga tũkamĩthoma yothe, tũthiĩ through clause by clause, tũcoke twĩke kĩndũ gĩtagwo public participation, na rĩrĩa tũkwanĩrĩra nĩ wega andũ maumĩre moke mauge mawoni mao kũringana na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩona ĩhana. Na rita rĩrĩ tũrathiĩ counties, ũguo nĩ tũgũthiĩ counties tũkĩũragia andũ mawoni mao nĩgetha finance bill ĩrĩa tũkahĩtũkia mbunge ĩkorwo ĩrĩa andũ marenda. No ũmũthĩ tikĩo twĩ haha, ũmũthĩ tũkire nĩ ũndũ wa thoko, na njokerie waziri ngatho mũno tondũ nĩ anyitĩrĩire mũno, ngoretwo ngĩmũtetia nĩ ũndũ wa mbeca rĩmwe na akahota gũtũhe mbeca. Rĩu nĩ muona nĩ kũrĩka ĩrarĩka ĩno ya Mũthithi na tũrathiĩ Kangarĩ. Thank you. Mũriũki wa Mũcoki, o sekendi 30 ndĩna ambunge angĩ erĩ, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua ona hamwe na wa Kandara. Ndereti ĩno ĩgũka thĩinĩ wa mbunge yanyu, ũtwĩre hihi nĩ mwakoragwo mũkĩakiucwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hihi gũgatuĩka Akenya nĩ mahinyĩrĩrio mũkĩonaga, hihi ĩno ya rita rĩrĩ mũgũkorwo mũkĩrongoreria maũndũ marĩkũ? Thengio mũno. Nyambĩrĩrie na gũcokeria waziri witũ Alice Wahome ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gĩcigo gĩkĩ kĩa Murang'a County, na makĩria kũrora ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa market arĩ agenda ĩmwe ya thirikari nene, nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra nĩ twakinyĩra mwananchi wa kawaida, nĩ arĩa twetaga a hustlers, nĩgetha tũgerie kũmahe mĩeremano ya gwĩkũria nĩgetha mahote kũigĩrĩra irio metha-inĩ, na nĩgetha ona tũgĩcoka kũnengerana project ici gwĩ county government tũtongoretio nĩ governor witũ Irũngũ wa Kang'ata, makorwo makĩmenya twamahe cindĩku nĩgetha nao matwarithie na mbere, na makĩoya mbeca iria mekuoya gũkũ makorwo makĩmenya marĩ ona maũndũ megũkorwo menaguo ma kũ maintain. Ngĩũka ũhoro-inĩ wĩgiĩ budget, Finance Act, nĩ ngwenda kuga makinyo ta macio matarĩrio nĩ mũheshimiwa wa gũkũ Kĩgumo, na thengio nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrarutĩra andũ a Kĩgumo. Nĩ ũmwe wa member wa committee ya finance, na ngwĩciria maũndũ marĩa meho no mendekithia mendekithĩtio nĩ treasury magoka nĩgetha makanengerwo committee ya finance ĩrĩa ĩgũthiĩ public participation. Na bata wa public participation nĩ gũtigĩrĩra andũ aitũ nĩ waganu mona igoti rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩkĩoywo nĩ thirikari nĩgetha ĩhote kũmacokeria na njĩra cia kũrehe mĩaramano nĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na kwoguo nĩ ndĩreciria wananchi arĩa mekumĩra nĩ mekumĩra nĩgetha maheane mawoni mao na moige nĩgetha ĩgĩcoka gũtũkinyĩra ithuĩ ta representative ao thĩinĩ wa bunge witũ ũgũkorwo o ũrĩa wa kũrora na kuona atĩ kũrĩa mbeca ciĩkĩrĩtwo na kũrĩa hihi gũtanagwetwo tondũ na ithuĩ twĩ maitho mao na twĩ mũgambo wao nĩ kũrĩa kwagĩrĩire na nĩ kũrĩa kũngĩrehe mĩaramano kũrĩ andũ aitũ. Thank you. O sekendi 10 governor. Niĩ nĩ gũkenerera CS witũ Alice gũka gũkũ kũrora maũndũ ma maendeleo na tuge nĩ tũgũ support national government nĩgetha ĩhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Murang'a County project ciayo. He project ĩrĩa ya Mũthithi ĩtagwo Smart City nĩ yambĩte kũrũgama nĩ ũndũ wa mbura ngũhũpu tondũ mbura rĩu nĩ ĩhuana ta ĩrakia tũkũmĩcokerera no tuge ithuĩ nĩ tũkũnyitanĩra na thirikari nene nĩgetha tũtindĩke Murang'a mbere na njokerie president hamwe mena waziri wake ngatho nĩ gũka. Thank you, thank you Muriuki wa Muchoki. Ona atongoria arĩa angĩ twĩ nao gũkũ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩguo tũigue marĩa menamo thĩinĩ wa mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria ceceni ya Inooro TV. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Thank you, Hyssop. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri mũhĩtũku wa gatatũ nĩtwaheanire title deed 315 kũrĩ customers aitũ a Viwandani Estate, Sobea, Naikuru. Ririkana nĩ ploti nini mũno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Ũke wĩnyitĩre ploti yaku kũndũ gũkũrĩte, karĩera kega, maĩ, thitima na ũthaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtũme SMS kiugo plot kũrĩ 21404. Hyssop Properties, a culture of trust. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkuui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa ĩkwendagĩria insurance ũheo ũhoro makĩria. Skiza chapa, Sikiza Chapa, ushinde, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabili. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhonge. Asante sana. Yes. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Sikiza Chapa. Yes. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Sikiza Chapa, Sikiza Chapa, ushinde, ushinde. Maria tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Kanitha wa Catholic nĩ ũtetetie thirikari nĩ mendekithia ma kuongerera akenya magoti. Makĩria ma ciringi milioni 50 nĩcio irabatarĩkana mwena wa Rari nĩguo gũthondeka kũrĩa mbura ĩthũkangĩtie. Na arutani a junior secondary kuga matigũthomithia matandĩkĩtwo wĩra wa mũcara. Ate nyumaku. Mimi niroria nyumaku. Naduma na fula naja. Niroria nyumaku. Umaku. Tondu na wira uria ndiraruta tondu we ndwi nyumaku. Ni wakana nima. Ni wakana hati. Ngukana. Tukiriria kwire ni wakana maundu macio mothe. Ndiratumire message ici ciothe ci thimu-inĩ ĩyo yaku. Ci thimu-inĩ yakwa. Na reke wamenya uria ngutumira baba oke acomu maundu maya. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna, ndereti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande gũkũ bũrũri-inĩ kuma mĩena ĩtiganĩte, tũkĩigua mawoni ma akenya kana uge wa akenya arĩa marathiĩ na mbere na gũgĩtetia ikinya rĩa thirikari rĩa gũgĩkorwo ĩkĩongerera magoti mĩena ĩtiganĩte na makĩria mũno kũrĩ ahũri biacara anini arĩa marahinyĩrĩria atongoria gũkũ bũrũri-inĩ kana andũ arĩa magĩthurire makorwo marĩ tũnua twao magĩkorwo magĩkĩmatetera na gwĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mamwe marĩa magwĩkorwo makĩmahinyĩrĩria matinagĩkorwo magĩkinyanĩra. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩũka kũrĩ we Gĩcina, ndĩrenda ũtwĩre ta mũndũ wa nduthi mũrĩ amwe a andũ arĩa makoragwo na ndeto, maiguaga ndeto mũno, na nĩ njũĩ mũrĩ andũ amwe arĩa magĩkoragwo makĩmenya ciĩgiĩ public participation kana mũingĩ gũkuruhanio gwĩkorwo makĩruta mawoni mao megiĩ ndereti ĩno. Hihi ũngiuga atĩ akenya kana inyuĩ nĩ mũkoragwo na kanya kau na nĩ muonaga mawoni manyu ta mathingatithio thĩinĩ wa ndereti ĩno? Thengi mũno Wambui, na ũndũ wa mbere no njuge atĩ ithuĩ tũrĩ andũ arĩa tũkinyĩrĩkaga na ihenya mũno kũu macinani, tondũ either nĩ cibũ, either nĩ OCS, either nĩ OCPD, ona kana mũmbunge angĩenda gũtũkinyĩra, ona kana MCA nĩ kũhota gũtũkinyĩra na njĩra hũthũ mũno nĩ tondũ wa network itũ na ũkorwo twĩ handũ hamwe. But nĩ ũkoraga mahinda mangĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ public participation, andũ aitũ magĩtwo na makaga gũkorwo merĩtwo mathiĩ gwĩka atĩa thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Rĩngĩ ũgakoraga marerwo atĩ kwĩna mũcemanio wa security kana kwĩna mũcemanio wa thirikari, matiũĩ mathiĩ gwĩka atĩa. Na twakinya kũu tũgakora nginya agenda nĩ tabange, yani ona ndũngĩhota nginya kwĩrewa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ona ndũ understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ na attend public participation nĩ ndanaci attend maita maingĩ mũno. No rĩu wakinya harĩa rĩ, ũgakora nĩ tondũ mũbange program ĩyo ndũkũmenya, ndũramenya gũbangĩtwo atĩa, na ona woya guoko kũruta mawoni ũrarigwo ũraruta mawoni mahana atĩa. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ kwamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo awareness, gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ what is public participation, na akorwo nĩ ta ũhoro wa finance bill, mambe meke ũndũ ũcio mbere ya public participation ciambĩrĩrie matũũra-inĩ kana thĩinĩ wa kaunti-inĩ icio, nĩgetha we ũgakorwo wĩ aware atĩ tũgakwarĩrĩria ũhoro wa finance bill na niĩ mawoni makwa ngũruta maũndũ mahana ũna. Rĩu ũkoraga rĩu nĩ wathiĩ mũcemanio ndũkũmenya nĩ wa kĩ, arabu nĩ wambia kũigua ũhoro wa finance bill na andũ aingĩ reke ngwĩre Wambui kũrĩa macinani, o ta ũrĩa ngũgwetete harĩa gabere, matiũĩ ũguo ciugo icio tũragweta maticiũĩ kũrĩa macinani. Ũguo kũthiĩ kwĩra mũndũ ũhoro wa finance bill, arageria kũrigwo ĩramũ affect atĩa thĩinĩ wa maica make, acokaga kũmenya nĩ kũmũ affectaga hĩndĩ ĩrĩa yahĩtũka, hĩndĩ ĩrĩa rĩu arona maica nĩ mathiĩ igũrũ makĩria ũrĩa mararĩ, nĩguo ahotaga kũmenya atĩ no rĩu tũrageria mũno ta rĩu ta ithuĩ ta association, na tondũ zoezi ĩno kana maũndũ maya marathiĩ thĩinĩ wa county levels, Na network itũ nĩ ĩnyitĩte county ciothe 47. Nĩ tũrageria through our structure ku make sure atĩ andũ aitũ a boda boda nĩ maka participate thĩinĩ wa public participation cia finance bill thĩinĩ wa county ciothe 47, tondũ nĩ ĩratũhutia na njĩra nene mũno, na no nginya tũ make sure atĩ andũ aitũ nĩ mageka atĩa, nĩ makateri thĩinĩ wa public participation icio. No ũndũ ũrĩa twĩna kĩeha naguo mũno nĩ ũrĩa kũgwetetwo nĩ mũtaaramu akĩaria harĩa, na oiga atĩ maita maingĩ nĩ ũkoraga mawoni marĩa marutwo thĩinĩ wa public participation matiroywo na ũritũ mũno gũtua matua ma bill ĩyo. Na ũndũ ũcio nĩ tũwonete harĩa gabere, no nĩ tũkwenda kũhoya ambunge aitũ, na mũno mũno committee ya finance ĩgĩtongorio nĩ Honorable Francis Kuria Kimani, atĩ reke mawoni marĩa mekũrutwo nĩ Akenya megiĩ ũhoro wĩgiĩ finance bill moyo na ũritũ mũno, na matuĩke nĩmo makahũthĩrwo gũtua itua rĩa kũhĩtũkia finance bill, tondũ ĩyo nĩ thauti ya mũkenya na guo nĩguo uge wake. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ingĩenda kuga atĩ rita rĩrĩ korwo thirikari no ĩtĩkĩre yambe ĩke awareness, yambe ĩbundithie Akenya nĩkĩ gĩtagwo public participation, na to ĩno ĩroka ya finance bill rĩ ĩkũmũhutia atĩa ta Kenya, nĩ ĩkũmũthondeka gũtigatuĩke atĩ nĩ ta maũndũ twa twakũgemereria tu mekwĩrwo atĩ hena kaũndũ kega gaka kana gaka na gaka. Ĩ reke merwo ĩ yothe, merwo atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a boda boda mwĩ gũkũ ĩ bill ĩno yona yaingĩra kana wona yathiĩ guo yahĩtũka na yatuĩka watho, nĩkongerera magũrũ ma nduthi, nĩkongerera kĩmbo ya breki, nĩkongerera maguta, na nĩkongerera maũndũ marĩa mangĩ makahutania na nduthi, nĩgetha nake atue tuge atĩrĩrĩ, ndeciria bill ĩyo hakwa rĩ ndĩnjagĩrĩire thaa ici. Ũguo ũndũ ũcio nĩguo ingĩhoya mũno ta mũtongoria wa anake acio, tondũ aingĩ ao mationaga na nafasi ya gũka haha ndĩ, na aingĩ ao matihotaga. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo ya public participation, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ matakoragwo na ũgĩ wa gũkorwo atĩ mũndũ no aikare thĩ athiĩ, kana ona ihinda rĩa gũkorwo atĩ mũndũ nĩ ekũgerera riboti ĩyo. Hihi nĩ mũkoragwo na andũ arĩa mokaga kũmũthomithia mbere ya mũgĩte hihi na mũcemanio ũcio wa kũruta mawoni manyu, akamũtarĩria public kĩrĩa riboti ĩno rĩ yugĩte ũũ no no ĩna mawega maya na maya, ĩna maũru maya na maya? Tũtirona ũndũ wa mũthemba ta ũcio, na nĩkĩo kuona nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ndĩreciririe ũndũ kana nĩ tũrakirĩrĩria ta executive ya national tũreciria ũhoro ũcio rĩ, nĩ tũrandĩkĩire mbunge marũa, na in fact ona gĩũka gũkũ nyambire, ona nĩkĩo njairwo harĩa tondũ nyambire gũtwara marũa macio mbunge makũmera atĩrĩrĩ, twĩna andũ aitũ matangĩhota gũthiĩ gũikara thĩ gũthikĩrĩria, ona matiũĩ gathikĩrĩrio rĩ, ona matikinyagĩrwo nĩ riboti, na nĩo aingĩ na nĩo makahutio mũno nĩ riboti ĩyo yahĩtũka. Ũguo ithuĩ ta ciama rĩ, tondũ twĩ thĩinĩ wa ciama itiganĩte rĩ, twĩna ciama cia association, twĩna ciama cia SACCOS, nĩ tũheagwo kahinda tũka represent members aitũ thĩinĩ wa public participation, atĩ mũgambo ũrĩa atongoria a kĩama kĩu maria nĩguo mũgambo wa kĩ wa SACCO ĩyo, kana nĩguo mũgambo wa kĩama kĩu. Na ũndũ ũcio nĩ twarĩkire mbunge ũmũthĩ rũcinĩ, twamera magatũhe kahinda ta kĩama twarĩrĩrie andũ aitũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ matakage kanya ga gũthiĩ kwĩyarĩrĩria, na nĩ maka-affectwo na nĩ makatũraumu ithuĩ ta atongoria. Mũige mwarĩire kũrora ũhoro ũyũ nĩkĩ gabere, na inyuĩ twaheire nafasi ĩyo ya gũtũroragĩra maũndũ marĩa mangĩtũ affect thĩinĩ wa ũkui witũ kana thĩinĩ wa wonjoria witũ. Na inyuĩ mwĩ ta atongoria rĩ, ona mũngiuma kanya gaka nĩ mbunge rĩ, hihi inyuĩ nĩ mũkuoya ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũkorwo atĩ rĩrĩa mwacemania kana rĩrĩa mũikarĩte stage mwetereire nduthi nĩ mũrakorwo mũgĩteithania gũtaũkwo riboti ĩno? In fact ũndũ ũcio nĩ gũtũreka mũno makĩria, tondũ rĩu ta ithuĩ ta atongoria kĩrĩa tũramba gwĩka nĩ gũikara na ataaramu arĩa moĩ ũhoro wa watho, na gũikara nginya na ambunge arĩa tũngĩhota gũkinyĩra, tondũ ti ambunge othe makinyĩrĩkaga. Ambunge aingĩ nĩ twathurire na ũngĩenda kũmũkinyĩra ndũngĩmuona, no arĩa tũrahota gũkinyĩra nĩ tũrahota gũikara thĩ nao, na tũkahota kũmoria. Ta rĩu anake ngoretwo ngĩaria na anake mũno thĩinĩ wa sub county na county itiganĩte, magerie gwethana na ambunge arĩa macagũrire, na nĩgetha matarĩrie ũhoro wa watho mbere ya ũkĩte thĩinĩ wa public participation. Na ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ tũrageria na njĩra citũ na kaũgĩ karĩa tũmenye tũhotete gũthoma tũkamenya harĩa ĩratũ affect mwena witũ, nĩ twahota kwaria nao na kũmera atĩrĩrĩ, mũmenye bill ĩno ĩhana ũũ na ĩhana ũũ na ĩhana ũũ, na tũra advise thirikari ĩke ũndũ ũyũ, tondũ o ta ũrĩa ngũkuĩte harĩa gabere nĩ atĩ ti ngunia yothe ĩkorwo ĩ njũru ya waru ciothe, no rĩu mwena witũ nĩ mũhutie mũno makĩria ta mwena wa boda boda, na nĩguo mwena ũrĩa tũrabirwo atĩ ithuĩ nĩ twakire thirikari ĩno, na nĩ ithuĩ andũ arĩa ahũri bithara arĩa anini mũno, tondũ mwena-inĩ wĩgiĩ kĩrĩa tuonaga na kĩrĩa tũrutaga, outlet itũ nene gũkĩra inlet. Kwa hivyo ona tuongererwo nĩ ũkũtũ affect na nĩ ũgũtuĩka wa gũthũkia biathara ĩno itũ handũ hanene mũno. Nĩ ngatho mũno. Na mwĩroreri wa Inooro TV, ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Wamaina, ũrĩa ũkĩambĩte kambĩ taũni-inĩ ĩyo nĩguo tũkorwo tũgĩkĩigua uge wa aikari a kaunti ĩyo wĩgiĩ ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna. Robert Maina, wĩ kũu Naikuru, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mwena wa studio. No mũthĩ tũrarĩrĩria o uge wa mũkenya gũkũ bũrũri-inĩ ndeto-inĩ ĩgiĩ mendekithia merũ ma ndereti ĩgiĩ ũngania wa kĩgĩna kana finance bill ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũtemanio kana ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna, rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ gwa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri, ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro Kuria wa Kĩmani, na kũrĩa hamwe na marĩa mahutĩtio nĩ ndeto ĩgiĩ wendia ũndũ ũmwe na thũgũrĩ ya ngari, maguta, thũgũrĩ ya nduthi ũndũ ũmwe na mũgate gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩ kwa ĩmwe haha ndĩrĩ na ũmwe wa onjoria gũkũ bũrũri-inĩ kana gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩwe Kĩmani wa Maigua, atũhutĩrie ndeto nini ĩgiĩ magoti ma ngari na ũrĩa megũkorwo makĩhutia wonjoria bũrũri-inĩ. Niĩ nĩguo njĩtagwo Kĩmani wa Maigua na ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru, na ũhoro ũrĩa ũtũhutĩtie mũno ta ahũri a biacara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Naikuru nĩ rũgano rũrĩa tũiguĩte rwa ũhoro wa gũtaxi ngari hĩndĩ ĩngĩ. Ingĩririkana wega kũrĩa thutha hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũndũ twathagwo nĩ mũthuri wetagwo Kibaki, nĩ athengire igoti rĩtagwo road license na magoti marĩa mangĩ mothe mahutĩtie ngari magĩkĩrwo thĩinĩ wa maguta. Rĩu tũngĩigua nĩ megũkĩongererwo rĩngĩ, no twende gũkiuga korwo thirikari yahota ĩtũthengerie igoti rĩu, tondũ nĩ rĩekĩrirwo thĩinĩ wa maguta na nĩho maguta ma Kenya magĩrĩire goro. Nĩ tũcokete tũkagĩa na ũhoro wa igoti rĩtagwo VAT rĩrĩa rĩongereirwo nĩ rĩrĩa oro rĩu ihinda rĩtarĩ haraya, na igoti rĩu rĩongereire ningĩ another 8% thĩinĩ wa igoti rĩu rĩa maguta. Nĩguo nĩ kuonania ngari nĩ ndũgamĩrĩre mũno mwena-inĩ wa maguta, na no tũrie thirikari korwo yahota ndĩgatuongerere kĩndũ ona kĩmwe mwena-inĩ ũkoniĩ ngari, tondũ nĩ taxĩtwo mũno mũno mũno. Niĩ ndaingĩrire wĩra ũyũ tene mũno, no ndakĩrĩ oroho Kibaki akĩambĩrĩria kũrehe nduthi, no ndaingĩrire 2011 na ndaingĩra nduthi yakwa ndagũrire ya mbere o ta ĩrĩa ndĩnayo nginya thaa ici, o ka CC icio 150, ndamĩgũrire 78,000. Nduthi ĩyo ũmũthĩ ũyũ ĩrauma 140,000. Koguo nduthi ĩyo nĩ nyongerere mũno. Tũngĩcoka gũtuĩke atĩ nduthi icio nĩ ikuongererwo kĩndũ kĩngĩ kana nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩrĩhagwo o mwaka o mwaka rĩ, ũndũ ũrĩa tauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũreyũkagĩrĩria na ũrekagwo siasa nake ũretwo mũndũ wa boda boda na hihi mama mboga, onokorwo mama mboga ndarĩ ũhoro-inĩ ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, mũndũ ũyũ wa boda boda ndekwĩyũkĩrĩria na ndarĩ ũndũ akũhota gwĩteithia, tondũ nĩ ũrona ona nduthi mahinda-inĩ maya kahinda nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũgĩte kuo rĩ, kwĩyumĩrĩtie kambuni nyingĩ mũno cia ũkombithania, igakombithagia na ituĩkĩte nacio ningĩ tarĩ cia mĩko cia kũhinyĩrĩria o mũndũ ũyũ wa boda boda. Koguo no njũrie thirikari ĩrore ũndũ ũcio na njĩra na ritho rĩ inenanene, na andũ arĩa marahĩtũkia maũndũ maya rĩ makaririkanaga atĩ ithuĩ no ithuĩ ahũri a kura, ithuĩ no ithuĩ andũ arĩa tũcokaga kũmekĩra hau, matigekĩrwo hau mathiĩ gũkĩhinyĩrĩria andũ ĩ nginya rĩa mũico gũgĩtuĩke atĩrĩrĩ ona mũndũ ndarehota. Nĩ thengio. Muthike ũcio nĩ uge wa mũikari wa kaunti ĩno ya Naikuru, na nĩ uge ũrĩa marauga kamĩtĩ ya finance thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Moro Francis Kuria wa Kĩmani. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ĩbatiĩ gwĩkĩra mbere ya watho ũcio ũkoretwo ũkĩhĩtũkio na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri. Mwaro nĩ waku mwena wa studio. Nĩ ngatho mũno Robert Maina ũrĩ mwena ũcio wa Naikuru ona gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩthikĩrĩria uge wa aikari a kaunti ĩyo ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno. Ngĩũka gwaku mũndũ ũgwĩtwo Karanu, inyuĩ kũrĩ njĩra oro yothe ĩrĩa mũkoragwo mũkĩnyita itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ public participation, na nĩ ũgwĩciria nĩ riboti ĩtambagio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra a Kenya nĩ maheana woni wao? Mbere nene ũrĩa ingĩenda kwaria ũhoro wa public participation, nĩ ũmenye public participation ĩno ĩrekwo rĩ, agenda ĩno nĩ yao, agenda ĩno nĩ ya thirikari, ti yakwa, ti ya mwena irabu nao. Agenda ya mbeca iria ĩrendwo ti ya mũhũri wa biacara, nĩ ya thirikari. Thirikari nĩyo ĩrenda mbia. Hĩndĩ kũragĩte na thĩna wa manyũmba rĩ, Bill ĩrĩa ĩrĩgĩte rĩ, president oigire atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kuona no ũkũgũithia bill ĩyo. He threatened the members of parliament, akiuga, "I want to see one of them." No mutumia no mũmbunge ũmwe wa gwitũ wa Gĩthũngũri waregire wiki Gathoni wa Mũcomba, na akĩgĩa igweta tondũ kwarĩ andũ mekĩrĩtwo heho mũno mũno mũno. Koguo ndakuga atĩrĩrĩ, republic aikũrũ president nĩ era ma MP, "I want to see." Where is the public participation coming in? That was overlooked. Ĩyo nĩ riganĩire mũigĩte atĩa arera mũmbunge ngwenda kuona public participation ũcio. Mũmbunge ũyũ rĩ, no ndakiumĩte rũraya, ithuĩ tũmũikĩirie kura, ithuĩ tũrathiĩ kũmuona tũkamwĩra tũhe basarĩ tũhe kĩ. Nĩ mũndũ wĩ mathĩna maitũ basically. Rĩu ona gũtinda tũkĩgomana tũmwĩre twĩna mathĩna rĩ, na tũtindaga nake rĩ, ĩno nĩ PR. Koguo public participation nĩ kũndũ kĩndũ tagwo goodwill. Is the government sincere? Nĩ irenda gũtũthikĩrĩria? Na tondũ rĩu ambĩte ĩgaikara thĩ ka propose budget ĩrĩa ĩrenda 2.8 trillion rĩ, public participation icio ĩngĩthiĩ ĩnyihie, tuge tikwenderia mĩgwati rĩa mũgate, nduthi ĩnyihie, irabu inyihie mbeca ici rĩ, na thirikari nĩ project ĩrĩ 2.8 rĩ, ciatigara 2.4 rĩ, tũtiahũra agenda ya thirikari. Koguo nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, public participation to me, akorwo president nĩ agũthiritenia andũ na inyuĩ nĩ mũgũte public participation, na president amera ngwenda kuona nũ, era member of parliament nĩ ngwenda kuona nũ tekũmũthura rĩ, ndanatua exercise yothe in futility, ndanamĩtua ya wana, ndanakuwa Kenya ta andũ matarĩ hakiri. Koguo to me no twende sincerity, twende goodwill atĩ ũkũ exercise, tondũ exercise ĩno ti vote. Mbere ya tondũ nĩ tũtiri kwete MP akanjĩra njuge ũrĩa nguona rĩ, athiĩ parliament yerwo mũswada no thirikari ndũkagũithio rĩ, ihinda rĩu twate rĩake. Mbere ya tũtirihĩte mwena ũyũ, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona ta kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya inyuĩ mũrĩ a Kenya mũkorwo nĩ mũrakenerera gũkorwo mũkĩrĩha magoti? Igoti rĩ, nĩ tũbatiĩ gũkenerera, tondũ bũrũri ndũngĩkorwo ũtarĩ na kĩ na magoti. No tũrĩa ngwĩrire kĩambĩrĩria, ng'ombe nĩgetha ĩkũhe iria rĩingĩ ĩhũne, no nyita yahũna rĩ, ũkama iria rĩingĩ, bamĩrĩ ĩnyue, na rĩrĩa rĩngĩ wendia ũthomithie ciana. No rĩu ng'ombe ĩno rĩ, tondũ bill ya last year ona ũmũthĩ nĩ contentious, ĩrĩ ona mbara mũno mũno mathĩna kũrĩa twaikirio rĩ, thogora wa mũtũrĩre rĩ, rĩu ona bill ĩno handũ ha address mũgona thogora wa mũtũrĩre ũnyihe, rĩu ningĩ nĩ yawongerera rĩ, na ũrĩa ũngĩ nĩ tũremereire rĩ, tondũ tũkiugaga atĩrĩrĩ, akorwo thirikari ĩrĩa 2.8 trillion rĩ, na mena thĩna rĩ, no tũrũga no tweherie ũthii wa na mbere wa bilioni 500 nĩgetha ĩ, tondũ like we ũngĩkorwo na mathĩna maku, ciana ikĩrĩrwo cukuru rĩ, no wambe ũthiĩ ũkagũre nguo ya ngiri 2 na ndũrĩ na bithi, nĩ na nguo iria wĩna cio, mwana wambe athome. You look at the priorities. Nwanyita? Na niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩkagĩrĩra rĩ, project iria ĩkagĩrĩra rĩ, woni wakwa nĩ iria iraguna anene thirikari, ti Wanjikũ, tondũ tarĩu ũkĩrora mathĩna ma Wanjikũ rĩ, rĩrarĩrio nĩ mũgate rĩ, na ũrenda kũmwakĩra rĩ, what comes first? Tondũ tanoka thirikari nĩ Wanjikũ arakomaga kũ ĩ, tondũ arakĩrĩ nja. Nĩ ngatho mũno. Priority rĩ, priority rĩ, kũrorwo atĩrĩrĩ, irio citũ cia o mũthenya rĩ, mwana gũthoma rĩ, na tũhũne nda rĩ, tũthomithie ciana citũ rĩ, na tũrĩage na tũkahũna rĩ, maũndũ mau marorwo. No igoti nĩ tũbatiĩ kũruta. Nĩ ngatho mũno. No tũheo environment njega ya kũhũra biacara. Ya biacara. Twarĩha igoti tũtikahinge mawĩra maitũ. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngarama Karano na mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩcĩra, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwĩkinyia gũkũ studio-inĩ citũ, kũheana mawoni manyu megiĩ ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, ndereti ĩgiĩ watho wa kĩgĩna. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũkorwo ngĩgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tũigue nake Mũcoki egũtiriha atĩa. Na ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria, thengi mũno Wambui. Mũndũ ũgĩtwo mwana, tũkĩrĩkĩrĩria ngwendaga gũkũria, watho ũyũ wa kana mendekithia maya ma kĩgĩna, gatagatĩ ka 1 na 10 ũngĩmĩhe marks cigana, na nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcenjio tũkĩrĩkia? Hau nĩ haritũ, no tuge twĩ hau gatagatĩ. Hena tũmaũndũ twagĩrĩirwo gwĩka na kũririkana economy no nginya ĩkorwo ĩkĩheana rĩera rĩa wĩyathi, ũigiathi. Ũigithia. Ũigithia, sorry. Na no mũhaka tũgateithia andũ arĩa mararehe mbeca kuma nja magakorwo na environment ya kũhota kũ invest gũkũ, okorwo nĩ tũramarĩhia mbeca icio tũrauga cia investment kana infrastructure bonds. The infrastructure bonds rĩu nĩ irarĩhio igoti, rĩu nĩ kũmaingata, na kwĩna andũ arĩa marutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ makauga makũ invest mbeca ciao. Indo ta infrastructure bonds makĩritaya makoya mbeca ciao, rĩu nĩ marerwo no nginya marĩhe igoti. Okorwo thirikari nĩ ĩkũhota gũthondeka maũndũ ta mau na ĩgerie gũthondeka mũno, no igua andũ a nduthi nĩ aingĩ mũno Kenya ĩno, na economy ĩyo andũ aingĩ marathiĩ kũruta wĩra wa nduthi ti kũndũ nĩ marenda, nĩ tondũ maica nĩ mamatwarĩte ũru. Tũngĩkorwo na mafactory maingĩ mangĩhota kwandĩka andũ aya marĩ macukuru, arĩa marĩkia form 4 matiahĩtũkire na grade ya gũthiĩ university, makaingĩra nduthi-inĩ. Tũrenda magathiĩ factory-inĩ makaruta wĩra, mawĩra mau mangĩ magakorwo me maingĩ nĩ gũteithia. Na kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno nĩ tũgerie kũ encourage sacco citũ. Ũguo taiguo mũndũ wa nduthi akiuga, tũrenda gũkorwo na sacco nyingĩ, mũndũ andũ makaruta mbeca na sacco itige kũrĩhio igoti, tondũ sacco nĩ irarĩhio igoti rĩnene na ĩgeka andũ magatiga gwĩka atĩa, gũ save mbeca ciao. So tũrenda maũndũ ta mau na tũtikariganĩrwo twĩna twagĩrĩirwo kũririkana green economy. Nĩũrona ũrĩa kurĩte mbura nene tondũ ya kĩrĩa tũgitĩre gĩgathũka marĩa matũrigicĩirie. Kĩrĩa twĩ nakĩo. Asante. Tũgerie kuhakikisha maũndũ mau mothe nĩ marorwo, budget ĩgakorwo ĩrateithia andũ othe. Thengio mũno. Wega. Asante sana. Ũcio nĩ mũtaramu ũrĩa tuma nake okay, nĩ ta Robert Kamwara. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio ningĩ nĩ tuma na mũtwarithia wa nduthi hamwe na mwonjoria wa njohi, no mamwe ma mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna. Na ndereti ĩyo nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo tondũ mathaa nĩmo manyiha. Mathaa nĩmo manyiha, ndeto yuma nyingĩ. Tũkĩmĩarĩrĩria. Yes, ona kũrĩ andũ ndona mwena wa YouTube makiuga kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtanagĩkorwo tũkĩhutia thĩinĩ wa ndereti ĩyo mũthĩ. No ũndũ nĩ atĩ hakuhĩ mweri ũyũ wothe mũcoki, ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũgũtiga moko-inĩ mega ma Kate Mũthoni thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Tũcemanie kiumia twerekeire mũthenya o ta wa ũmũthĩ, tũmũrĩke watho ũyũ makĩria. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macaria, ngĩkwendithĩria kiumia kĩega. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte.